Tariki ni 27 mweri wa kanana mwaka wa 2025 okire muthenya wa mwanya na muthenya wa gukungwirwo bururi-ini kuona ni miaka 15 iria a Kenya marakungwira gugikorwo na gatiba njeru ugukire muthenya wa mwanya na etugugikorwo tukirora maria megukihanikaga icigo itiganite guku bururi-ini niguo gugikungwira muthenya uyu nie nanie ende hada metha-ini ino ya mohoro ma Inoro hwaini nigetha ngorwo ngikumenyithia maria mahanikite guku bururi-ini. Ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi na mwathiri na njira ciikwaga gitwo Liz Wangari no ririkane no ukorwo kiarani na ithui kuhitukira namba nguhi niyo 2288 namba ciothe cia ukinyaniria kana mitambo ya ukinyaniria ya Inoro TV na wathi kuria gwa Citizen Digital ona kuo turio kuo na watwandikira nitukorwo tukirora ndumiriri yaku mohoro-ini maito makirikirira na tukiambiriria mohoro maria turi namo ni ati President William Ruto ni atongoretie bururi hari gukungwira miaka 15 ya gatiba akiaria hari nyumba-ini ya mishamanio ya KICC utugite ugashiru wa thirikari cia matura no mamwe ma matunda ma gatiba ino. Oho Ruto ugite gutire hindi bururi ugacoka minyororo-ini ya kwaga uiganania wa kihoto na o ni kumana na wiyathi uria uhetwo honge itiganite cia thirikari ta ruhonge rwa ucirithania. The judiciary must confront corruption within its own ranks. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like jury pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, equally need a review of all the laws that create national institutions and funds for functions better performed by county governments. We are not opposed to implementing projects at the constituency. But under this constitution, constituency is not a devolved unit. Na tuguthina mbere ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia muingi maugite bururi ni ukinyukitie makinya manini uthingatithia-ini wa gatiba indi matunda ma gatiba matire maroneka. Maugite wagarari wa ihoto cia muingi ungumania na bunge ya bururi guikio mondo ni ruhonge rwa wathani ni mamwe ma matunda na maundu maria monojetie gatiba iria yari na itanya aria kurehe mwathanire mwega bururi-ini. Karega wa Buthia no tuhariririe riboti ino makiria. Rere bururi urahingia miaka 15 kuma wagia gatiba ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ciugite gatiba ga bururi ni imwe ya iria ciaturirwo na ubashiriru munene ukiringithania na cia mabururi mangi indi maundu maria mari thiini wa gatiba matire makinyanirio mothe undu uria uronania mahoro matari mathingika. The Constitution's transformative promise remains largely unfulfilled. Though it envisioned a democratic, accountable, and people-centered state, critical provisions on governance and social justice have been ignored, undermined, manipulated, and frustrated. Miaka 15 mithiru nitwahitukirie katiba na katiba eno yugaga ti thirikari yaheire Wanjiku katiba eno ni ithue tweheire katiba iria twitiagira gukorwo katiba imwe njega muno bururi thi ngima. Ciiko cia ungumania uhotomia wa ihoto cia umundu ngucanio cia motungata gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene wagi wa wiyathi wa honge cia ucirithania na bunge iria imwe cia njira iria irathie mugaru na gatiba. Kindu ta mabara, kindu ta thoko, kindu ta maundu ma health kana ugima wa mwiri maya ni mawira maria mahetwo county no ukona thirikari nene nititarenda kurekereria mawira mau. There must be justice for victims of state violence past and present. Corruption and wastage must be confronted decisively, and those responsible for human rights violations and the looting of public resources must be held accountable. Akiaria ukungwiri-ini uyu uria wari mucirithania munene David Maraga augite atongoria ari mari ituro-ini cia wathani ni thu nene cia guthingatithia gatiba muingi ukiurio kwihanda niguo kuhuranira gatiba. Those who get into executive power
think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem. Tutikanariganirwo ni kuruirira katiba, to twakuruirira katiba eno ithukangio ithwe ni ithwe tukaumia. Miaka 15 ya gukungwira gatiba ga bururi, ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ciugite bururi ni ukinyukitie makinya ma bata, indi utongoria muru ni uhotometie gicunje kinene gia kioneki gia gatiba ga bururi gukinyanirio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Ngatho Karega wa Buthia, na tulio hau ciĩgĩmainie na gatiba nĩ atĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa ũhotani mũnene gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010, ona gũtuĩka wĩyathi ũyũ ndũrĩ wakinyanĩrio igana kwa igana nĩ arĩa mathĩnĩte kana na arĩa mathĩnĩte thutha ũcio. Bũrũri ũrĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra kuona magoti makoretwo makĩhanda ceni na rĩmwe gũtua matua maritũ, kwa mũhiano gũteanĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa ũtarĩ woneka nginyagia gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Gitonga wa Wambui nĩ watuharĩrĩirie icio. Ũmwe wa ũhotani mũnene gatiba-inĩ ya mwaka wa 2010 warĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ, gatiba njerũ ĩkĩruta magoti-inĩ mathagu-inĩ ma president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. No mĩaka 15 thutha ũcio, ndũgũ ya rũhonge rwa ũcirithania na rwa wathani ĩkoretwo ĩrĩ ndaru, kuona president ahũraga rũhĩ rĩrĩa matua mamwagĩrĩra, no rĩrĩa mathiĩ mũgarũ akĩerekeria mĩguĩ mĩrũrũ kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania, rĩmwe nginyagia kũrenga mũberethi wa kĩgĩna. Nĩ mageretie gũkorwo marĩ na wĩyathi na nĩ mageretie gũkorwo makĩavoid gũkorwo marĩ thĩ wa executive. Akĩehĩtithio kĩharo-inĩ gĩa Gathara-inĩ, President Ruto aheirwo rũhiũ ta komanda wa mbũtũ ciothe cia ũgitĩri, oro hamwe na gatiba karĩa kĩnyua muma wake wa ofici ehĩtire kũrũmĩrĩra na kũgitĩra. No wathani-inĩ wake na nganja nini, President Ruto onekete kũhũthĩra rũhiũ handũ-inĩ ha gatiba, thirikari yake ikinyarara matua ma igoti mũthenya barigici. Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? President Ruto akoretwo na tũnua twĩrĩ hoka nĩ wĩyathi wa rũhonge rwa ũcirithania, kuona kwa mũhiano rĩrĩa magoti marũgamia tabarĩra ciake ta watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, ũkinyanĩria wa mũbango wa SHA, ũrengi wa igoti rĩa gwaka nyũmba cia raithi. President augaga magoti marahũthĩka nĩ thũ ciake cia ũteti, na ho akauga maihũirwo nĩ ungumania. Ati tusijenga manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya. Na thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo nĩkĩo kĩhonge kĩrĩa kĩa mũico thĩ ĩno kwaga kũrũmĩrĩra watho, kwaga kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti. No rĩrĩa matua mathiĩ ũrĩa arenda, President Ruto ahũragĩra rũhonge rwa ũcirithania rũhĩ na akariganĩrwo nĩ thitango cia na hau gabere agĩũkĩrĩra thitangani. And I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law. No President Ruto tiwe wa mbere kuona ona President wa kana Uhuru Kenyatta arĩ mũraru kana mũhiũ kũringana na itua rĩrĩa igoti rĩarekereria. Kwa mũhiano, thutha wa ũhotani wake wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gũteanĩrio nĩ igoti itũgĩrũ, Uhuru onekire kũrarakwo na njĩra nene. Baranga, hiyo story tunasikia munapanga na Odunga huko, ati mutaenda kusema IEBC iwe disbanded. Don't joke with Kenyans. We are not cool. Na hihi kumana na marakara marĩa macokire kuongererwo nĩ gũteanĩrio kwa mendekithia ma BBI, ndũgũ ya Uhuru na magoti yahanire ta yagĩa mageca, kuona thirikari nĩ yanyihirie kĩgĩna kũrĩ rũhonge rũrũ, na oho gũcerithĩria kwa mũrogo wa cirithania 41. Rĩrĩa President aikia mũhuko mbunge ya bũrũri nĩguo kũmũhĩtũkĩria mawatho nginyagia marĩa matarendwo nĩ mũingĩ, rũhonge rwa cirithania rũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũcarĩkia mĩto ya rũhonge rwa mbunge na wathani. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. Onake no mũndũ na rĩngĩ hangĩgĩthomwo kana itua rĩtuo rĩrĩa takwenda
no akĩigua ũru eta mũndũ igoti rĩngĩtua cira ũrĩa ũtarenda wagĩrĩirwo gwĩkĩra appeal na ũngĩkorwo kinyĩte mũico wakorwo nĩ na Supreme Court ũkaiganĩra. Ona gũtuĩka gatiba nĩ kaheire rũhonge rwa ũcirithania magego ma kũrũma, hihi bũrũri nĩ ũretĩkĩra ũrũmwo? Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na tukitigana riboti ya Gĩtonga wa Wambui nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP nĩwe Martha Karũa nĩ ũmwe wa arĩa augĩte gatiba njerũ ũgĩte ũtongoria mũru nĩguo ũkoretwo ũgĩcokia na thutha ũkinyanĩria wa gatiba ĩno. Gĩcimo Joseph nĩ aunanĩire njũng'wa nake ndereti-inĩ ya itemi rĩa mũingĩ harĩ gũthura atongoria arĩa maratĩĩa gatiba. 15 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtereba maũndũ-inĩ matiganĩte, na ũmũthĩ ndĩ na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karũa nĩ tũgũkorwo tũgĩtereta igĩrĩ tũkĩruka igĩrĩ. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ magoti-inĩ mahinda kwa mahinda na mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo akĩrũĩrĩra gatiba ĩno njerũ ĩrĩa twĩnayo. Thank you mũno nĩ gũtũnyita ũgeni na hihi tũkĩambĩrĩria mĩaka 15 tatwĩre ũhoro wĩgiĩ gatiba ĩtũkinyĩtie ha kũringana nawe ta mũtongoria na bũrũri wa Kenya. Wa mbere njuge tũtũrĩte tũkũngũire mũthenya ũyũ na tũkaũririkana mĩaka yothe ĩbĩtũkĩte. Koguo nĩ tũkoretwo na 14 celebrations in the 14 years before this 15th year. Koguo na mbere ya tũkerwo nĩ Dr. William Ruto atĩ mũthenya nĩ watuo wa gũkũngũĩrwo. Akenya metuĩrĩire tene, tũtũrĩte tũkũngũĩire. We nĩ mũcerere tondu nĩ ũkĩũĩ ona ndendaga katiba ĩno. Ũngĩkorwo nĩ bĩndĩ amenya atĩ nĩ tũmĩkũngũyagĩra thutha wa 15 years nĩ twamũkethia na nĩ twakĩmwĩra nĩ twamũkaribithia amenye tũtũraga tũcelebrataga and join the celebrations. Wa kerĩ tiga nĩ katiba ĩno ndiũĩ kana nĩ katũngĩthamĩte Kenya ithuothe kana nĩ kũthamwe tũngĩthamĩtue. Andũ a Kenya nĩ mũĩ tiga nĩ amwe aitũ arĩa mathiaga igoti-inĩ makaregana na ciĩko cia thirikari iria ibana ta cia ũkoroni. Korwo tũtĩna katiba ĩno maũndũ acu mangĩ tũtwarĩte biti 6 andũ aingĩ. Nĩ katiba yagirĩrĩrie andani abewe kĩbaro gitũ kĩa ndege gĩgwĩtwo Jomo Kenyatta International Airport. Nĩ katiba ĩnyitĩrĩire ĩgakinyithia mbureki mũtambo witũ wa betũro wa maguta Kenya Pipeline. Na nĩ ũĩ gũtĩ ũndũ ũngĩkĩka gũtena maguta ũkĩenda kwendua na ũyũ tĩ mũtambo ũtakoragwa ũkĩona faida. Rũrũ nĩ rũbonge rũmwe rwa cirika cia thirikari rũrĩa ruonaga mbeca po. Koguo nĩ mũndũ ũrenda kũthi gũkama ng'ombe atarerete. Tiga nĩ katiba ona tũtingĩbotaga kumĩra gwĩka demonstrations ciarĩngirie tiga nĩ igoti riugire itingĩkirua. Na merwo matikarathe andũ na matigĩikirie andũ tear gas. Dr. Ruto na andũ make no mathiĩte na mbere na kũraga andũ. Gũtĩ mũndũ wĩna mũcara ũkinyĩtie milioni 2 ona Ruto ndakinyĩrue milioni 2. Ũrathiĩ atĩ ũkĩrutaga ũkanitha na rĩngĩ nĩ ũkũthitha tu milioni 2 ũraruta kũ? Aya nĩ andũ mebotorete gũtuia na nĩ maratuia. Na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. William Ruto agatwĩra atĩ tũkũngũĩre katiba. Nĩ tũkũmĩkũngũĩra nĩ tũĩ wega wayo. No ndakũria atĩrĩrĩ William Ruto nĩ ũĩ wega wa katiba kana ũyũ kũmenya rira? Rekei andũ a Kenya tũririkanage rĩrĩa tũkũthura na tũkathura atongoria mekũrũmĩrĩra watho. Kĩrĩa kĩagĩte Kenya tĩ mbeca, ti irio cia kwĩgana, gũtĩ kĩndũ twagĩte tiga ũtongoria mwega. Na we rĩrĩa wabeo mweke wa kũthurana wĩũrie ũkũthura mbeca mũndũ ũrĩa ũrakũretera mbeca kana nĩ cia kanitha kana nĩ cithiaga ikĩbeanagwo na njĩra kana ũkũthura ciĩko. Andũ aitũ nĩ twĩũrie nĩ batwabĩtirie. Andũ aingĩ nĩ marauga one term. No one term nĩwe ũkũmĩreta nĩ gwĩcokera. Na mũndũ ũrĩa ũgũcunga ũkĩthura top president nĩ andũ 6. Ũririkanage maũndũ maingĩ ona morigitani me thĩinĩ wa kaunti. Thura MCA mwega na mũndũ mwega nĩ mũndũ muma andũ, mũndũ ũtĩaga watho na koguo nĩ egũgũtĩa na atĩe indo ciaku. Thura MCA mwega na gavana mwega. Acu nĩmo manyitĩrĩre kaunti yaku. Ũcoke ũthure
MP athatu, MP wa constituency, senator na women rep. Acu nimo meguka mbunge ya national gucunga mbia ciaku na gucuthagiriria ikigawa itenagawa na njira njega. Iyo ni akuga turumirire ki katiba bururi-ini witu na nithu tukuthondeka. Amerio ni oyo bururi-ini witu na ni ithuĩ tukuthondeka. Tukitigana riboti yo ni ati niguo bururi ugakinya kwigwatira gatiba njeru kuri na aria matongoragia mihango ya kuoya mawoni ma muingi kumandika na kumatua watho uria watwikire gatiba. Umwe wa aya ni Salume wa Irimu Muigai uria wari umwe wa amemba 27 commission-ini iria tafaranagia mihango ya CKRC iria terefaga uthondeki wa gatiba. Wangari Maria wa Muigana nake niunaniire njung'wa nake na atuhariria thabari yake ya gutuma twigwatire gatiba njeru na umithio wayo. Ona gutwika bururi urakungwira miaka 15 ya gatiba njeru ya mwaka wa 2010, mutaratara wa guthondeka gatiba ino wambitie miaka mingi mbere yo na akamenya ati this is the Kenya law. Salume wa Irimu Muigai uria ni umwe wanyitire itemi uthondeki-ini wa gatiba njeru ni aratariria miambato na mikuruko iria yonekire gatiba ino ingigakinyanirio. Andu ni mahurirwo, andu ni manyitirwo, kuri andu na matwarirwo detain, na mawatho mangigakinya ni gwikirwo gatiba-ini ino ni maciririrwo micemanio-ini mingi ikihanika mukawa-ini wa Safari Park, nyumba ya ufungamano na Bomas of Kenya. Ona andu makoigaga atiriri gatiba ino koro yari nguo ingikiritwo iraka nyingi ati ungimirora uguo ndungimenya ni kiraka kiriku kiari ya kwanjia. Utorania munene wonekire hindi iria commission ya memba 27 yathondekirwo gutereba mihang'o ino. Maundu maria maigirwo ni andu a Kenya ri nimo moirwo makiandikwo kiwatho, yani drafting, niguo riu andu othe metirwo kiria Bomas getha riu moke mariririe draft iyo. Mutaratara uyu ukiritoha makiria kuona titawari na irathimo cia thirikari ya hindi iyo. Gwiciria kanu igicoka igicenjia meciria ikiricukwo muthenya uria kwendagirwo gucamanio o andu marehe andu eriri cabinet ngima ya Moi yari kiria niyo yokire makiharagania mucamanio ucio. No muthia bururi ni wegereire na gatiba njeru mwaka wa 2010. Andu ni makenete muno gwatuika ni twagia na gatiba njeru tondu andu ni maheirwo kanya ga kwiaria na guthikiririo. Nikiona twina atumia kiria, twina atumia bunge, twina youth bunge, twina andu aria mena mawathe, kwoguo kanya ka utongoria ri ni karamirio kayo ka andu aingi kaiguikanage. Undu ri ungi ngucia wakenetie andu muno ni devolution. Gutamburwo gwa tariki 27 ta muthi wa gukungwira gatiba ni undu wa mukiritwo na gikeno. Muthenya uyu ri ni muthenya wa bata tondu ona kwi generation riu ungimiurie kuria gatiba niki. Riu ona kwirwo ati kwi muthenya wa gatiba, it's a wake up call. Ni tudirikanagia ati haya twi gatiba. Ungimithoma gatiba hari ya mbere yugaga ithui andu a Kenya, na muhari wa mwisho koiga ni ithui twehe gatiba ino. Riu to ni itu rigaka ni gaitu tikaria twarumagirwo ri ni wega gugakungwira na gukungwira gatiba itu. Kwoguo gatiba ni agirirwo guthomithanio cukuru, university, colleges, kanitha-ini na kuria guothe andu makoragwo me hamwe na hagakorwo na kanya ga githomwo kindu. Ningi akiuria aria mari utongoria-ini magie na uigiririki na materebe bururi kuringana na gatiba. Gatiba ino ona this far ndiri atuika implemented eyothe. Gwi padi cia gatiba itari cia rutithio wira muno ni chapter itagwo chapter 6. Chapter 6 ri niyo yaragiririo uhoro wa integrity tondu gatiba yothe ri igakorwo ikiruta wira kuringana na andu aria maramirutithia. Any constitution is as good as the implementers. Salume akihinyiriria a Kenya gwithomera gatiba. Language ire tumiritwo ni gatiba ino ri ni language very simple.
na andu othe mena jukumu ya kwarĩrĩria gatiba na kũmĩdefend. It's part of our patriotic duty to defend gatiba. Riu no ndũngĩdefend kĩndũ ũtoĩ. Kũrĩ niĩ thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũtuĩka andũ matiũĩ gatiba ĩno. Asiyekujua hakudhamini nĩguo mũthuri oigaga. Na kĩo kĩndũ kĩu ũtoĩ rĩ ndũngĩmenya bata wakĩo. No rĩrĩa ũkamenya ũmenye ũrĩa gĩkũrũgamĩrĩire na ũrĩa kĩrũgamĩrĩire bũrũri waku, andũ ngwĩciria nĩ makanjia gwĩciria gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩega twagĩrĩirwo kwĩnyitĩra. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Hane gatha mwiroreri ikire riboti cirumaniriire ciegemainie na mitaratara na gatiba iria tukiri nayo umuthi yo tugikungwira miaka 15 kuma riria gatiba ino yaruguririo mwaka-ini wa 2010. Ndenda ikeno njitikiria twambe tuikirie nituragicokereria turi na mangi maingi. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba, lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ungi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutangathira ngwataniro yao na honge cia kima Florita Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland, na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888.
Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Hena dimo. Yugaga mwana weke odagaga muthabia. Kuona we no wangithaika ire yakwa. Ubatie ungenie. Ate? Ndirauga we uhake ikai. Libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumia ri egero korwa kimwiririria ni kiandu mathia kihiko-ini makahikania. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Munyithio gani ori ngimwiroreri wa Inoro TV tugithina mbere na gukumenyithia maria tukiri namo. Na tugithina mbere ni ati President William Ruto ni oriti atongoria a Kiambu kwa kugwa mutego-ini wa kuingira bathi-ini ya aria marahura thirikari na kuga handu-ini ha uguo manyitirire na metikire kunyitirira tafarira iria iratwarithio na mbere ni thirikari. President augite thirikari yake no ihotorete gutungatira muingi hatari guthutukania na nikio matambiriirie kampeini ta aruna ao a mung'ethaniro aria matari na kioneki oro giothe gia bururi. Na ta uria Wambui wa Macharia ratariria, mucemanio uyu ukite riri gukoretwo na ndereti ya kwenda kaunti ya Kiambu yahure kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. Teti matanyiheire ngiri 3 kuma icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Kiambu mucemanio-ini uria uhaririirio ni President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki thingira-ini wa Iregi. Mucemanio-ini uyu President ambiriirie na gutetera mamwe ma makinya maria makinyukitie kugacirithia utonga wa bururi ona gutigirira a Kenya ni mahuthirwo ni thogora wa muturire. Mimi nawaomba watu wa Kiambu mulionisaidia nikawa rais wa Kenya, na waomba munikubalie niunganishe Kenya yetu iwe moja, Kenya ikue moja vile neno la Mungu linatufundisha. Na haha oria kaunti ya Kiambu kwaga kuingira bathi-ini oteti wa mugayukanio uria uratwarithio na mbere ni mwahu wa mung'ethaniro, akiuga ni andu matari na kionekio ro giothe gia bururi. Wanafikiri ya kwamba watakuja kutupumbaza.
wakuje watuimbie slogan hapo ati walafu wapate kura. Mimi nataka niwaambie sorry, mambo yenu itakwama. Hawa wananchi wako na akili na wanataka kujua kazi imefanyika iko wapi. Akinyita mĩario no mbaru, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akionekana gũkindĩra ndereti ĩgiĩ kaunti ya Kiambu gũkorwo ĩkĩrũgamia ta gĩcigo mwanya na kwĩyeherania na icigo iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, akiuga kaunti ĩno ĩrĩ na ũhoti ũcio kumana na kura iria irĩ kuo. Have been Christian the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo. Na wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Kanatiguo. Tono tukanie kaunti ithathatũ na citingĩkinyĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa Kiambu. Mũcemanio ũyũ ũgĩtirihwo na arĩa mauma kuo magĩtanywo gũtwara ndũmĩrĩri mama ya mawega ma thirikari ya President William Ruto matũũra-inĩ, no maumire na ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere ta gwakĩrwo thoko na mabarabara kaunti-inĩ ĩno. Girifo Tera, Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ ngatho Wambui wa Macharia. Tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ atongoria a Kenya moja matongoretio nĩ seneta wa mũciĩ wa Nairobi nĩwe Edwin Sifuna morĩtie minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale atige wĩra kũrũmĩrĩra ungumania ũrĩa ũgomeire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria SHA. Atongoria aya mamuhete mukana wa mathaa 48 eherie. Kwaga ũguo atemanie ndereti ya kũmũhagũra kuonana kinyanĩirie gũtongoria rũhonge rũrũ. Rũgamo wao ũkĩterere president akoretwo akĩgathĩrĩria mũbango ũyũ akiuga gũtirĩ ũndũ ũkũhinga matanya ma kũkinyanĩria. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukuwa na madeni ya bilioni 30. Haiwezi kufanyika ndani ya SHA. We will make sure the digital system, the digitization process of SHA is what is making us to detect all the fraudulent claims, all the ghost hospitals, and all the fake patients that are attempting to carry out fraud. SHA is not a reform. SHA is a grand calculated scam. We have uncovered evidence of deep-rooted conflicts of interest. The government has now resorted to arbitrarily reject claims, punishing facilities that raise concerns about SHA. A clear tactic of intimidation. When you are told that SHA is working, that SHA does not work. As we resume from recess, we want to put together a commission of inquiry so that we get to know how much money has been scammed from Kenyans through these schemes. Ndereti ya kũhagũra gavana wa Kericho niwe Eric Mutai nĩ ambĩrĩirie ũmũthĩ kũrĩa gĩkinyirie mbere ya bunge ya Senate gũcokia ciũria cira-inĩ ũrĩa ũmũgomeire wa ungumania na ũhũthĩri mũru wa wabici gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa matũmire ahagũrwo nĩ bunge ya Kericho. Ũũ nĩ thutha wa mageria ma kũrũgamia cira ũyũ kũgũthĩte ihiga. Rĩrĩ nĩ igeria rĩa kerĩ gavana ũyũ arekora kĩgeria-inĩ gĩa kũhagũrwo. The county assembly is saying we are not bringing here rumors. A court of law has sat and has established that the governor has violated that citizen's right to a clean and healthful environment. In the interest of the citizens of Kericho County, 3 more years to them is too long. If this is what they're going through, we'll be asking you to help them remove this governor from office, because only you can do that by law established. What is happening in Kericho is a well-orchestrated conspiracy, political conspiracy, to remove the governor of Kericho. One is for political interest and political expedition. Because you are seated there as the Speaker of this great house.
At the county assembly, we also have a speaker whose interest is one, to be the governor of Kericho County. Tugetigana na icio cia governor Mutaini ati thirikari ya county ya Nyeri ni ihitite gutigirira ngari cia ukui wa muingi tauni-ini iyo ni cia thamira gicukiro-ini kia Field Marshal Muthoni Kirima riri ngucanio gatagati kayo na ene matatu ithiete na mbere kwihiriria. Governor Mutahi wa Kahiga uria waniriire ati thama iyo no nginya igakinyanira muthenya wa rucio augite gutire hindi gicukiro kiu kingikara gitekuhuthirwo miaka ina kuma waki wayo kurika na ciringi milioni 600 gukorwo ikihuthika waki-ini wakio. Lazima matatu ziteremu na waambiwe hivyo. That one is a fact. Ati wananitisha na kura sijui na nini, na waambia hiyo ni njia nyu. Mimi ile kitu iko ni kama tumetoa amri gari, si nyinyi mko na shida? Hapana. Kuna matatu ndio huenda kwa watu ama ni watu huenda kwa matatu? Na nyinyi hamna complain, matatu ziteremke. Tumeweka pale chini stage mzuri. No maredo muthiaga ukihegwo ukaiwo. Unajua mahali kuna congestion, unaibiwa masimu, unafanya nini? So the message tutafuata hiyo ya Mechuki. Tumekaa ngumu, leo tuliegeza tu kidogo kwa sababu unajua mimi ni mwalimu na najua watoto wanarudi shule leo. Lakini kufikia kesho ile moto itakuwa hapa, tutapambana. And we are not relenting. Akoroga guthikenero ni Tukiuma kaunti-ini ya Nyeri ni ati muteteri wa ihoto cia o mundu niwe Boniface Mwangi nianireire mito yake ya kurugama giturwa kia o president githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Arauga egutigirira thirikari iria akomba ni irarumirira agatiba na kunyitio na gutigirira ni yahinyio na kuheo gitio kwa Akenya. Ni atetetie gwakiriria gwa ciiko cia unyitani migwate iria arauga iragarara mitaratara ya gatiba na njira nene. I have selected this great day to announce that I'm going to be running for the President of the Republic of Kenya. I want to ensure that education is free from kindergarten all the way to the university. You don't pay a single cent. Yeah. This conmanship of charging exams and charging education is so wrong. Quality healthcare will be free. Afya bora ya bure. Note this she scam. About 29 million Kenyans have no access to clean water. And so, as a policy and as a government, when you get into power, we're going to ensure that maji ni bure. Kill nchi mzima. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Niwe hariria gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani. Ukathika Institute of Business Studies utwike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT, unyitirire urigiti na kothi ya health care, na uhonie na kothi ya health service support. Tangikira maundu mahina hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine, ucenjia miturire na kothi ya community health, urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. Muri wega, nigitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba
na riu muthenya umwe ndwira ni ndacemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tondu maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gacaito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes twe sawa. Masterchef nemo shamo wa murima. Masterchef gima niraithi gukima na shama irio nacio irugetwo na maguta ma Masterchef tigatu. Masterchef gura duka-ini yothe hakuhi nawe kana haria kitushwari.com. kiriko rithire na kugweterera tiko inaina ota uria eranĩire ati day school ĩrĩa ĩgatongoria KCSE nĩkagurirwo school bus njerũ. Honorable Njoroge Kururia mũmbunge wa Gatundu North nĩaramenyithia aciari na arutwo a Mutuma High School Mang'u ĩrĩa yatongoririe 2023 rĩu bathi yao ĩtayarĩ na ĩkarehwo thukuru gatano gaka mweri 29 thaa 5 cia rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Honorable GK chairman wa komiti ya bara na ũkui na noe mũmbunge wa Dia. Mugoka mwamukire bathi yanyu na kou nĩkuo gwĩtagwo Kururia. Petals Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Utiri undu kuhanika urera ni weka tomahetia maiki no umenye undu ucio ndwitikirikite andu aya matikoragwo na ngatho matathina makoragwo naguo no meciria mao makoragwo me makunderu uria muruti wa wira ucio eka nie ni ndirahoya muhera no kuhoyokera mundu uguo andu agima matiekaga uguo ugika atio Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Rĩu njĩtĩkĩria tũhũndũke mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũkĩrika iharo-inĩ na kũrora iria iragĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako na tũkĩambĩrĩria cia mathako nĩ atĩ timu ya volleyball ya Malkia Strikers nĩmaugire ũhotani kana nĩmaugire ũhoro mbĩtĩka-inĩ cia thĩ cia airĩtu bũrũri-inĩ wa Thailand na ũhotani mũnene makĩanũra Vietnam na seti 3 gwa kĩbũgũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ũhotani ũyũ ũrĩa uma wa point 25 kwa point 23 seti-inĩ ya mbere, seti ĩyo ĩngĩ point 25 kwa 22 na seti 25 gwa 18 seti-inĩ ya gatatũ ũgĩũka thutha wao gũkorwo matoretie ngucanio
ngucanio-inĩ cia mbere igĩrĩ cia gĩkundi kĩa G nĩ Germany na Poland, arĩa mũthia airĩtu aya mahotire macindano-inĩ ma thĩ ma FIVB nĩ mwaka-inĩ wa 2018 bũrũri-inĩ wa Japan makĩambũra Kazakh na seti 3-0. Timu ĩno yonanĩtie gũkorwo ĩkuĩte rũciũ rwa bũrũri mũthako-inĩ ũyũ wa volleyball, athaki gĩcunjĩ kĩa 90 marĩ mbeũ njĩthĩ. Wana coordinate wao wameng'ara wote. Didn't get what I came for here, didn't get the trophy, or I didn't get to the second round. But we have a team that we are building for the 2028 Olympics, and the team is just here. We just need more friendlies, more exposures. This is a team for 2028. It's a team to watch. Tazama hawakuwa rahisi, walikuwa watu experience, but sisi vile tulijiamini tukachipea moral, kila kitu ikaendelea pona tukawapiga kirahisi. Tunashukuru Malkia wametufanyia ile kitu leo. Na tunaomba maybe next time wataendelea ku raise our flag high. Na Malkia hamjatuangusha. Tumefurahia sana. Wakati mlianza na Germany, we were here, we were cheering you. Na nitwikite wega kuringana na hau mbere, nitwikite wega, airitu ni mathakite wega muno, na nigucokia ngatho kuri inyuothe ni gutunyita mbaru na gutuhe moral support. Nitucoketie ngatho muno. Na tũgĩthiĩ na mbere cikĩgie mathako nĩ atĩ nyabara mũnene timu-inĩ ya Harambee Stars Benni McCarthy nĩ arekereirie marĩtwa 23 ma athaki arĩa kũhũthĩra mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa World Cup mwaka ũkĩte. Kĩhĩri kĩnene kĩa athaki aya marĩ arĩa marahũthĩrĩkire mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Goalkeepers arĩ Farouk Shakaro, Brian Bwire na Brian Omondi. Athaki a kũgwĩma mbaũ makĩibaibio nĩ gũkorwo ho kwa Michael Olunga, William Kupae na Job Ochieng, Boniface Mushiri na Ryan Ogam marĩ gatagatĩ-inĩ kao. Amwe athaki marekire wega ngucanio-inĩ cia CHAN nĩ matigĩtwo nja nĩ hamwe na Austin Odhiambo wa Gor Mahia, Mohamed Siraj, Daniel Sakari na Christine Erambo. Stars maratũngana na Gambia na Seychelles mweri-inĩ ũkĩte arĩ ngucanio-inĩ cia Group F kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Ngatho no tũgĩthiĩte na mbere kũrora marĩa tũrĩ namo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩrĩa gĩthanganagia mathako matiganĩte ma athaki marĩ wathe nĩkĩo Ability Sports nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũcũgĩra timu mũthako wa badminton. Athaki arĩa megũkorwo magĩkinyanĩria ikĩro megũkorwo makĩingĩra kambĩ hamwe na aruna ao a kuoya ũritũ ũtiganĩte nĩguo gwĩthagathaga mbere ya macindano ma thĩ marĩa mabangĩirwo mweri-inĩ wa 10 bũrũri-inĩ wa Turkey. Timu ici ikĩgĩa na mweke wa kwambatĩra mũrũgamo-inĩ wa thĩ nĩguo kũmahotithia gũkanakorwo marĩ handũ hega hĩndĩ ya hĩtahĩtano cia Olympics mwaka-inĩ wa 2028 mwena wa Los Angeles. Kama Ability Sports ni mara yetu ya kwanza kuweza kupeleka wachezaji hawa kule katika michezo za kimataifa, na tunaamini ya kwamba hii ndio itakuwa chanzo cha sisi kuweza kuweka rekodi kisha kwamba tuko na wachezaji wazuri ambao wanaweza hata zoa pointi ambazo zinaweza wawezesha kuweza kushiriki katika mchezo wa Olimpiki itakayokuwa Los Angeles 2028. Ngatho mwĩroreri ũyũ thiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nginyagia rĩrĩ twarĩkia gwĩkĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ kũrĩa arĩa othe makorwo magĩtwandĩka ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gacusha Manoa nĩ kuma kũrĩa Mũrang'a nĩ minister wa mathako, na Frank nake akiuga ageithĩrio mamu wao etagwo Susan Wanjiru nake arakiuga nĩ mũmbirarũ kũrĩa mwena wa Somalia. Tũkorwo tũkĩrora mangĩ maingĩ rikana ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 tũgũkorwo haha na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrigitani naguo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere rungu rwa gatiba ĩno mĩaka 15. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuo Wamboci, mwathĩrĩri ũrĩa tũgũteithanagia nake etagwo Liz Wangarĩ. Yana hwaĩ-inĩ mwega na wĩroreri mwega, tũcemani handa thaa 3 cia ũtukũ. Citizen to Color.
No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mr. Mwangi, hey, surprise. Rogiri, Bikoni, Fara, Ginyagaro no mwagathire. Ginyagaro no twagathire mbona githingithia. Pia otoria twerete customer itu ni ati twaruta ngaro ni tugwikira Rogiri na Fara na Beacons icio thena niguo tugikite aria magurite ni thengio muno na aria matenyitire kanyamu kega guku Bahati Greens turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ukaigwa tere Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hiso Properties, a culture of trust. Okuregi muthako wago wa makeri ni ucokete Thank muno. Due to public demand, Kwendego Production ni marakurehera muthako wa wago wa makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wenana ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kuhura tigiti? No wende gucama mwago wa wago wa makeri? Ni tucokete. Ni maitho cokia rurimi. Wago wa makeri rerun. Tigiti ni girigire tu. Gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com. Gutire hinde tungituika turitindaga haha twathwo ni mundu muka. Wago wa makeri, bigger, better na shamatu. Wago wa makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mapapai na oiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wena rede title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tuthie riu tukarega buri ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Modern Furniture Pacific Carboni hora ni hareo thodeki na wendia wa gitekia Recliner kiobetwa na shuma dito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density spoj o hamwe na itigeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter ito ne Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyere Twerorengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ceceni ya Inoro TV. Hena maundu we uraririkana na mena ruo. Hena mitinu emwe ona tungigeria tutingihota kuriganirwo niyo. Niuramenya ona nie kwina hindi riu ndonire mutino na yari anniversary ya 25 ya kihiko-ini. Riu ciana ciendaga tweruhie mihitwa itu. Nie hindi iyo ndiahanaga uria hana umuthi ona hanini. Ndiahotete kumagara na ngathie haraihu na mucii wakwa. Hari nie mucii ona family yakwa nicio ciari maundu mothe. Muthuri wakwa hanaga Ngai wakwa. Ari maundu mothe. Muthenya ucio ni ndari na gikeno kiingi muno. Ona ndiahotaga kurugama wega, ndahanaga ta ndirombuka. No ningi ngigwa ngiumbuka. Riria maundu mothe marikire na ndari na nguo cia muhiki, ni ndathire rumu-ini yakwa na ngihingura murango. Kiria ndonire ni Mr. Sha na Kavia uriri-ini wakwa. Uriri-ini wakwa wa honeymoon kihonera muthuri wakwa ari na mundu ungi. Undu ucio aunduraga. Ucio ni undu wi ruo muno. Undu ucio ni uturaga nduhotaga guthira ona ingigeria. Ithue riu hena maundu tutahotaga kureka mahituke. O hindi tugaikaraga tukimaririkanaga. Ona ni noguo ndekire. O muthenya ngakorwo ati ni ndiraririkana undu ucio na ni ndiraigua ruo ruu ona kurira maithori matarathira. No ndamenyire thutha mutheri ati ti undu mwega gutura uririkanaga maithori maria wanaita na ruo. No nginya tukareka maundu mahituke niguo tukahota guthie na mbere. Muturire-ini witu wothe tutibatie gukwama ni undu wa undu umwe wahanikire. Nie riu ndiramenya undu uria wakuhanikiire mukiruga mwaka na nikio tendaga gukunguira. No uturi uririkanaga hindi ciothe ukirugia mwaka, no kiruru kia mwaka ucio gitiagiriire ni gukorwo gikioneka miaka-ini yothe. Ringi no gukorwo ruo rwaku ni runene gukira rwakwa.
na rĩngĩ mũtino ũcio guo warĩ mũnene no naruo rũngĩneneha atĩa. Njĩra ya kũhũrana naruo no ĩmwe mũku. Kũgeria ona njĩra ĩrĩa ũngĩhota no ũkorwo ũkĩriganĩrwo. Ithuĩ no nginya twĩrute ũrĩa tũgũtũũra na tũmenye gũthiĩ na mbere na ũtũũro. We rĩu ta ndora, rĩrĩa ndahotire gũthiĩ na mbere ruo ruothe niĩ ndarũtiganirie na thutha. Rĩu ũndũ ũcio ndũngĩriganĩra. Rĩu ruo no rũthire, no rĩu kĩririkano kĩrĩ oho. Gũtirĩ hĩndĩ gĩgathira, no ningĩ ithuĩ tũngĩgeria na ningĩ tũngĩenda ona ruo rũrĩ oho no tũhote gũkena. Ona kwĩna maithori tũkahota gũkorwo tũgĩtheka. Ngai no ahote gũtũhe gĩtũmi gĩa gũikaraga tũrĩ akenu. Na rĩu gũkena kana kwaga gũkena gũkoragwo moko-inĩ maitũ. Mũndũ no aigue ruo nĩ ũndũ wa kũbunja mũrango no ningĩ gwakinya nĩ gĩkeno. Mũrango ũcio nĩ ithuĩ tũhingũraga na moko maitũ na tũkareka gĩkeno kĩingĩre na wendo. Maũndũ marĩa tũgeragĩra twĩ thĩ ĩno tũngĩenda kweherera ruo tũikaraga haraihu namo, no rĩu no tũtue matua ma gũikara wega na twĩrorere maũndũ ona me maritũ. Keki yakwa nĩ yacura. Nĩ keki yacura. Ũndũ ũrĩa rĩu twagwĩka nĩ gũtinia gũkũ gũcuru. Na ona twarĩkia gũcoka na twarĩkia tũmĩhake icing sugar. Tũthondeke design itũ. Rĩciria rĩega. Nĩtũthiĩ. Mũciĩ ĩno nĩ ndamĩihũria kahũa. Ũrĩa ũkwenda kũnyua no ekĩrĩre. Ĩnaguo cai. Mwaka mwerũ niĩ ndĩrenda nyue kahũa. Rĩu naniĩ ndĩage ice cream. Nĩkĩ aikarire ũũ atarĩ ararehe ice cream? Atĩ nĩ ice cream ngwendaga kũrehe. Rila. Ukai tuthie twambie muthako tuthie hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini mwaka mwerũ wambagia rũcinĩ mũthenya ũcio wa mwaka mwerũ. Ithuĩ twakũngũyagĩra ũtukũ wa kũrũgia mwaka wothe naguo mũthenya ũcio ũngĩ rĩu tũgokĩra thaa 4 cia mũthenya. No rĩu Rira, ithako rĩa pate rĩu nĩ rĩega. Nĩ ũhoro wa ma. Samal, Toshu, teithiai. Nyitai. Ngai wakwa, rĩu nĩ thengio mũno baba. Wathiĩ atĩ ũmũthĩ we woka na iheo. Ndirĩ ndakuona ũgĩũka na iheo. Mami nĩkĩ? Maũndũ maingĩ nĩ mekũhanĩka mwaka ũyũ mwerũ. Ihinda iraihu ndihotete gũkorwo ngĩka ũndũ. Rekei njĩke thaa ici ndĩna ũhoti. Rĩu thaa 4 nĩ ciakinya. Mami, Anuj na Malvika marekinya rĩ nĩgetha twambĩrĩrie party. Ona tata ndagũka. Nĩkĩ? Tondũ mami anjĩrire tata nĩ athiĩ mwena wa Dakar. Na hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ mwena wa India. Gũkũ nĩkuo we rĩu onagĩra riũa. Rĩngĩ nĩ megũka kana mage. Ona Muku ndegũka. Rĩu nĩ arega. Angĩkorwo Malvika ndegũka, ona Anuj ndegũka. No rĩu mami. We no nginya oke. Anupama no nginya oke. Tũtingĩona tarĩ mwaka mwerũ, Anupama atarĩ kuo. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Hello, muragianire. Riu ewa mane twekinyetie Sagana. Na twi highway-ini tondu mugunda witu niguo wa keri kuma highway mita igana rimwe tu. Ni kuga wi highway-ini no yumite Makutano ugithie Sagana ri ni urona mugunda witu. Tiri ni red soil ni kiorona nyanya na matunda ciagiritie u. Thitima ni cio ici cie mugunda-ini. Aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene. Ni twigiritie mai, maya ni ma project na mama turahura kuma Sagana Roi ma kurima. Broti ni cia 50 by 100. Wari akashi ni 800 na ma 50 na installment ne 895. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthigi witu ni kwihokeka. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ina gikeno ege gutagathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Kiriko rithire na kugweterera tiko inaina ota uria eranĩire ati day school ĩrĩa igatongoria KCSE nĩkagurirwo school bus njerũ. Honorable Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatundu North, nĩaramenyithia aciari na arutwo a Mutuma High School Mang'u ĩrĩa yatongoririe 2023 rĩu bathi yao ĩtayarĩ na ĩkarehwo thukuru gatano gaka mweri 29 thaa 5 cia rũcinĩ. Mũgeni wa gĩtĩo nĩ Honorable GK, chairman wa komiti ya bara na ũkui na noe mũmbunge wa Ndia. Mugoka mwamũkĩre bathi yanyu na kũu nĩkuo gwĩtagwo Kururia. Uigithia wa migunda ni ubataraga mitaratara mirumu nigetha ukuhe umithio. Muthenya wa gatano tariki 29 wenana mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini. Makenyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dreamland and Properties Limited. Nderetine ya wendia wa migunda ndukahĩtũkwo nĩ nderetine ya mwanya. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Mm-hmm. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, Okay. which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. Mm-hmm. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Utiri undu kuhanika urera ni weka to mahitia maiki no umenye undu ucio ndwitikirikite. Andu aya matikoragwo na ngatho ota thina makoragwo naguo no meciria mao makoragwo me makunderu. Uria muruti wa wira ucio eka nie ni ndirahoya muhera no kuhoyokera mundu uguo andu agima matiekaga uguo ugika atio
Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Anu, we, no thie pateine, na nie ndigo. We thie. Kwetu irimo, nego gotoma tukenerere. Ndina guoya. No nĩ kũgeria rita rĩmwe ndahotwo njĩtĩkĩre. Hena thimo yugaga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Thutha wa gũikara mĩaka mĩingĩ, Muku nĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Na rĩu nĩ tondũ wa Anupama. No tũthiĩ. Eterera. Onakorwo no gwĩtua, niĩ ndĩharĩirie. Reke njoke. Eterera. Ndũkaigue thĩna. Okorwo mũrenda kahinda, rĩu no sawa, thiĩ na mbere. Na angĩkorwo mũrenda tũthiĩ patĩ, nĩ sawa no kaba ũmũreka. Kaba patĩ, tũthiĩ. Tũthiĩ. Ahista bolo sanam, suniga sara jahan, meri manzil hai tu, tu hi mera jahan. Niĩ nĩ njoete iheo ici. Nyita. We nĩ wakuo ciothe, nĩ hega. Ndatũma message ngurubu-inĩ ndamera. Nĩ tũroka. Haiya rĩu, nĩ hega. We nĩ weka ũndũ mwega. Tũthiĩi. Namba ĩrĩa ĩrabuata nĩ atumia arĩa atungu. Ndĩrauga 88. Ĩyo nĩ yakwa. Namba nyingĩ nĩ ngwete. Yakwa noyo ĩtaroneka. Tũrĩtinia kekiri. Ndĩraigua ndĩ mũhũtu mũno. Rĩrĩa mami gũka. No ta mũtugo ũrĩa twĩkaga o mwaka. No nginya inyuĩ mũthondekere kĩheo.
ngina hĩndĩ ĩyo ekinye ndĩrĩkũheaga kĩheo gĩa gũkũgũtha rũhĩ nĩguo Toshupri sera Samara tiga kũnyigĩrĩra. ĩko ũndũ ũmwe ikobi rĩu Samara ũrakũra mũhe Nĩkĩ mami aikarire angĩgoka? Omena muku no nginya areka icanjama iria ciake. nĩtũthiĩ sawa We, ndũkangũthe. We, rũgama we nĩkũrathiĩ. Haiya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thikũ ici wĩna mahenya mũno. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Rũgame we rũgama we rĩu nĩkĩ ũreka nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ ũrageria gwĩka mwaka mwerũ weikĩra rĩu sorry mũno tũtirenda icanjama ingĩ ũka tũthiĩ ingĩra thĩiniĩ kaigua we wĩ sawa tugaga atumia arĩa maumĩte bamĩrĩ cia thĩni no mageragĩra ruo no na mũthuri gũkorwo e mũthomu ona kana arĩ mũtongu ti kuga atĩ we no nginya akorwo akĩhe mũtumia gĩtĩo mũthuri umĩte bamĩrĩ-inĩ ya itongoyaga guoko gwake agũthe mũtumia nĩ ũndũ wa kũnyua rĩu we karĩkĩ muku Mabati Factory kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya endia megatũ a Roiro Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citũ Roiro Town ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700 Nĩ ũretha thukuru mũnene na mwega makĩria Ukathika Institute of Business Studies ũmũthĩ ũkothomithio kothi cia engineering, business studies, journalism, accountancy, ICT, health and social sciences, cosmetology, fashion and interior design, hospitality, tourism, driving na kothi cia ihinda ikuhĩ gũkũ Tips College nĩ makĩria ya kothi nĩ rũciũ rwaku rũgĩthiĩ na mbere intake no ĩrathiĩ na mbere Tips College, the highway to future success. Mr. Mwangi, hey, surprise. Rohiri, Bikoni, Fara, Ginyagaro no muragethire. Ginyagaro no turagethire mbona githingithia. Pia otoria twerete customer itu ni ati twaruta ngaro ni tugwikira Rogiri na Fara na Beacons ciothe na niguo tugikite aria magorete ni thengio muno na aria matenyitire kanyamu kega guku Bahati Greens turendia na thogora wa 429,000 shillings peke yake. Ukaigwa tere Bahati Greens with Hiso Properties. Nayo hurathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo Bahati utume kore 21404. Hiso Properties, a culture of trust. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth.
So it turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile. And a beautiful smile is a healthy smile. And nothing should ever get in the way of that. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Setihin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muku. Kareke. Sha. We, wadu kakode. Anuj. Muku. Mukuhingura murango. Muku, please ndaguthaitha hingura. Muku, hingura murango. Muku hingura murango. Muku niki kiuru nduhingura murango uyu. We hingura murango Muku. Muku ndaguthaitha kiuru tuherithie hingura murango. Riu cabi cia murango ciiku. Cabi thiĩ kũrĩa iri. Cabi ciothe rĩu ikoragwo na njingei. Ũyũ nĩhingĩire. Muku hingũra mũrango. Muku please ndagũthaitha. We rĩu tehera. Muku ndagũthaitha hingũra. Muku nĩkĩ kĩratũma wĩke ũũ? Tũhingũrĩre mũrango. Hingura murango please. Geria. Muku niki tuhingurire. Muku. Kariki. Eke hanini. Muku. Muku,
mwero nindiramenya kire uragerera tha ici hingura murango we ndugetigire ndi nawe hingura murango mukundo hingura murango uyu ndukaguthe asha oh, please we ndukaguthe mukuhingura murango please ndukaguthe please ndaguthaitha ndukaguthe please weru ndukaguthe ndaguthaitha na wewe ngine namba 35 nĩnjũĩ atĩ ona mwaka ũyũ mwerũ wamukenerera ndehotanĩra ciringi 1,000 mbeca ici ngũgũra nacio gĩbeti kĩerũ wahũthĩra mbeca ciothe na kũgũra gĩbeti-rĩ we rĩu ũkũiga mbeca irĩkũ kana nĩ kandi we nĩkĩĩ kĩragũthekia ngũrie rĩu we wandora wonaga ta itarĩ mbeca mũrũ wa maitũ arĩ mbeca nyingĩ mũno bengi-inĩ ya gas bengi ya gas ĩyo nĩ bengi ĩrĩkũ mũkebe-inĩ wa grocery we maũndũ macio wamenyaire kũ atĩ niĩ hithaga mbeca ciakwa thĩinĩ wa tini atumia aingĩ mahithaga mbeca thĩinĩ wa tini nĩ tha ithano na mami ndokĩte kotangĩoya thimũ no mahũrĩre o morie marĩ ũkari rĩngĩ menjĩra ningĩ ũmũthĩ nĩ mwaka mwerũ kwahota gũkorwo na jamu nene ti andũ othe mahuanaine na ithuĩ arĩa makũngũagĩra mwaka mwerũ mũciĩ rĩciria kaĩ tũtangĩthakaga mũthako ũngĩ mũira acio makinyĩte hau nĩ hega rita rĩrĩ nĩ ngũhota ĩĩ nĩguo mũndũ arabatara mũnyaka nĩgetha acinde mũthako no rĩu ti hakiri na nyũmba-inĩ ĩno nĩ niĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo na mũnyaka mũno waria ma na nĩkĩo we wahikĩire mũrũ wa maitũ okorwo nĩ ũguo we ndũkĩrĩ na mũnyaka nĩkĩ we Ginesh tumia Paki mwendwa nĩkĩ baba mami nĩ aroka muku ehera ndagĩka ĩmwe rĩrĩ nĩ rĩgũteithia rĩngĩ angĩkorwo ndahingĩte na koji cierĩ no rĩtũteithie we wamenyeire kũ onake switi hĩndĩ ĩrĩa arakara no gwekaga na nĩkĩo hotete kũmenya maũndũ maya we geria muku hena ũndũ baba mami ndaroya thimũ ona Nuji ndaroya ona Marvika ndaroya kwĩhoka maticamanĩtie tũkwĩhoka maũndũ mothe nĩ mega korwo matikwendaga gũka metĩkĩrire nĩkĩ nĩ matũthũkĩria patĩ No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. KCSE graduates, launch your future. Achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Masterchef nĩ mũcamo wa mũrima. Masterchef ngima nĩ raithi gũkima na ĩ cama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma Masterchef tiga tu. Masterchef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigũkũkithio ko kuria wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? O uria wanjĩrire kuri, kamaka ndakora na ũguo kuri. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nitakena kuigwa ũguo. Ithe ndokiona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Maria tukuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like jury pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. President gutongoria Kenya mambũra-inĩ ma gũkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba njerũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ kuga matunda ma gatiba matirĩ moneka. Angalia ugatuzi inaenda vitu mingi. Lazima watu wako wanapata matibabu. Hospitali zimejengwa, vitu mingi zimejengwa, mabarabara, masoko zimejengwa. Kenya kuruta mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ ũthingatithia wa gatiba bũrũri-inĩ. Ati wanafikiri ya kwamba watakuja kutupumbaza, wakuja watuimbie slogan hapo ati halafu wapate kura. Mimi nataka niwaambie sorry, mambo yenu itakwama. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term. Na mũingĩ wa Kiambu gũtũngana na President thingira-inĩ wa irĩgĩrĩire ndereti ya kwahũra Kiambu kuma Mount Kenya ihĩrĩirie. Nende konyine na chajamboke Adhani harere kerugo Nejaulete nguo yake Akauba nguo yake keno Nejaulete nguo yake Akauba nguo yake keno Nyohori wara themo Kwegwatĩra skiza kodi ya rwĩmbo rũrũ nĩ star 812 star 789 hash. Inoro nĩ mũciĩ wa ini yothe. Hena thimo yugaga mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Kuona we nĩ wangũthaika ire akwa ũbatiĩ ũngenie. Ati? Ndĩrauga we ũhake ikai. Libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumia ri egero korwo akimwiririria ni kiandu mathia kihiko-ini makahikania. Faster speeds, safe and secure.
over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Muku please ndaguthaitha hingura murango. Muku. Ndukaguthe. Terorete kurugamana matiukite na nginya tutiramenya kiria kirathi na mbere. Ari umangioire thimu na matumenyithie ati matikuhota guka. Ringi tuikarite guku tumetereire nao me mukawa-ini munene magikenerera muturire hamwe na Malvika. Anupa mariu ni mutumia uri kihariro. Ringi kwina undu moru. Kungikorwo niki kiu kiratuma mage guka. Oi. Riu kwahota kuhotekeka ni undu ungi. Hatari nganja. Malvika akiri nao. Rita rĩrĩ ndiũĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩrakarĩtie Malvika. Kavia ndagũthaitha nĩ ũguo. Nĩ niĩ ndumĩte huane ũũ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. Muku aragerera maũndũ marĩ tondũ wakwa. Nĩ niĩ gĩtũmi. Nĩkĩ kĩũru nani nĩkĩ kĩũru. Njĩkĩte atĩa? Anuj! Anu. Hana ihenya. Wai horera. Ndaguthaitha horera. Niki. Dora, ici nĩ ndawa. Watarora wega ũmenye nĩ cia kĩ. Ndawa. Rĩu nĩ ahũthagĩra ndawa ta icio. Ndawa icio nĩ cia kĩ? Rĩu horera Muku. Horera. Ndawa icio nĩ cia kĩ? Rĩu wendo njĩre nĩ cia kĩ? Kana nĩ cia toro? Muku. Muo kũnyuaga ndawa ici? Rĩu njĩra, ndawa ici ihũthĩkaga na kĩ? Wendo tige kũngũtha rĩngĩ. Ica, Anujiwe mũkanie. Ndagũthaitha mwĩre nĩ arandihia. Mũkanie mwĩre atige kũngũtha. Mũramaitũ nĩ ndĩraigua ruo. Please ndũkawe ũhonokie. Please mũrũ wa maitũ wehonokia. Anuji rĩu, wendo njĩre. Anuj, wendo njĩre. Karĩ kĩ kĩramũhanĩkĩra? Nĩ kĩ kĩratũma arie ũguo? Anuj, niĩ ndirenda kũmuona hana ũũ. Njĩra nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wamũhanĩkĩire? We no nginya ũnjĩre. Ũragerera maũndũ maya mothe nĩ tondũ wakwa. Nĩ niĩ gĩtũmi. Mukuru nĩ endete mũno Akshay. Akshay endete mbeca ciake. Na thutha wa niĩ kũmenya maũndũ macio mothe, niĩ ngĩmweheria mũtũrĩre-inĩ wake kaimana. No,
Marigererio nĩkĩ kĩahanĩkire? Ndekire ũrĩa mũrũ wa nyina angĩkĩra mwarĩ wa nyina mũnini. Niĩ ndetheire Muku, mũndũ mwega wa kũmũhikia ũrĩa mararĩkana, wa kĩrathi mũthomu umĩte bamĩrĩ njega, mũndũ mwega, na Muku ona atekũngararia agĩtĩkĩrania naniĩ na akĩmũhikĩra. Na mũthenya ũcio rĩu wa kuma nyũmba manyitanĩte na mũthuri wake, niĩ ndeciragia nĩ ndarĩkia gũthondeka maũndũ mothe, na atĩ maũndũ mothe kuma hau marĩthiaga na njĩra njega hatarĩ kĩgio. Na Muku magĩthiĩ hanimuni na mũthuri wake, ngĩciragia maũndũ no mega. Na mũthenya wa mwaka mwerũ, mũthenya ũcio niĩ ndiuririkanaga ta ũmũthĩ, December 24, ndathire kwa Muku ndĩharĩirie kũmũhe surprise. Rumu yake yarĩ hingũre mũrango, na nĩkĩo ndaingĩrire itekũgũthagũtha mũrango. Na thutha wa kũingĩra thĩiniĩ, niĩ ndonire Muku witũ ũrĩa tũtũire tũbacĩrĩire ta Caprices ekũnjĩte kona-inĩ, nonekanage na guoya. We no mbu augaga, na mwĩrĩ wake wĩihũrĩte irema, ũthiũ moko hamwe na magũrũ acenjetie gatunĩha. Bũrũri witũ kĩhiko kĩheaga mũndũrũme kĩhoto harĩ mwĩrĩ na mũtũrĩre wa mũtumia, no niĩ ndaheire kĩhoto gĩake kwĩ mũndũ nyamũ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na bata na mũtumia wake, ndarĩ na bata wa mũtumia. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Muriega, njĩtagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi nĩwe ũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩtũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda, no tũkũne title deed mũthenya o ũcio, ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Atiri wathio mona kubai. Iyo ni ngondoro igukinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite. Ngai, ndere undu eka. Onegaretwo iguru ni kagogo. Gikondoro giki ni kiriku. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiraturwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ile kona cio. Ndigo gekuonia. Ni ukoigwo pocket spring. Iti weo. Ohova kova. Na miaka waida ni igana. Moja. Thimore 0716 335555 kana 0748 4868 29. Na wagura godoro tugakurehera o gwaku mucii hatari marihi. Okuregi muthako
muthako wa gwa makeri ni ucokete Thank muno. Due to public demand, Kwendego Production ni marakurehera muthako wa gwa makeri the rerun. Mundu wari na igweta. Thursday tariki 28 ginya Sunday tariki 31 mweri uyu wa 8 ni kuria mucii munene wa Kenya National Theatre. Hihi ni waiguire ngumo cia muthako uyu? Hihi ni wacereirwo kugura tigiti? No wende gucama mwago wa wago wa makeri? Nitucokete. Ni maitho cokia rurimi. Wago wa makeri rerun. Tigiti ni ngiri tu. Gata tigiti kuhitukira viewtickets.com kana madfund.com. Gutire hinde tungituika turi tindaga haha twathwo ni mundu muka. Wago wa makeri, bigger, better na shamatu. Wago wa makeri, brought to you in partnership with Royal Media Services. Nĩũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩtũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩtũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wira. Kwamukira rwimbo ndahoya taskiza tune thimu-ini yaku urabatara o gwika undu muhuthu oya thimu yaku ikira *860 *280# no ririkane Inoro ni kuo mucii wa aini othe. Mũndũrũme ũcio nĩ eherithirie mwari wa maitũ mũno. Weru nĩ amũherithirie na njĩra nene. Wetigagĩrĩra atĩ o mũthenya nĩ eherithia mwari wa maitũ ũru. Ũyũ arĩraga maithori mbere yakwa. Kwaria ma, ũndũ ũcio woragaga ngoro yakwa. Tũharĩ ũndũ mwega. Ithuĩ twĩciragia atĩ mbara cia kĩmũciĩ ciorĩ ihanĩkaga icagi-inĩ na kũrĩ andũ arĩa athĩni. Na rĩngĩ arĩa mahikĩtio nĩ mĩkora ca ũhoro wa mambara cia kĩmũciĩ cihanĩkaga taũni-inĩ o nginyagia gwa itonga mĩciĩ-inĩ yothe. Atumia aingĩ arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ya itonga mahinda maingĩ ũmonaga mekĩrĩte mĩwani, ũgeciria nĩ ũthaka no nĩ ironda marahitha. Ona iritwa kuma gwa itonga ona arĩa mahikĩte kuo onao monaga o mehakĩte makeup nĩgetha o mahithe irema ciao. No ithuĩ gũkũ ũguo nja tũtikoragwo tũkĩmenya marĩa marathiĩ na mbere tondũ tũtingĩenda kũigua. Rĩu we nĩ ũĩ hĩndĩ ciothe twaigua mbuku arĩa tũriganĩtie kana mbara, ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ gwethana na remote ũkongerera thauti ya TV ndũkaigue. Hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu twahũra thimũ kuma gwa thoni ake na akaria na aciari ake akĩrĩraga nĩ ũrĩa mamũragia. Mwendwa wĩ mũkenu, maũndũ nĩ mega, na akauga atĩ sawa, no ti ũndũ umĩte ngoro-inĩ yake nĩ gũthinyĩrĩrio uge na tũkamwĩtĩkia, no tũkĩmenyaga he ũndũ ũtarĩ mwega nĩ ũtumumu. Torĩa ndekire ndendaga gwĩtĩkia ndamũthurĩra mũndũ ũrĩa mwega, mũndũ ũmwagĩrĩire, mũndũ mũtongu mũno aumĩte bamĩrĩ-inĩ njega.
niĩ rĩu ndeciragia atĩ niĩ ndingĩkorwo ngĩhĩtia, no kwaria ma niĩ nĩ ndahĩtirie, nĩ ndekire mahĩtia. Nĩ ndahĩtirie. Nĩ ndahĩtirie. Nĩ ndahĩtirie. No rĩu twamenyerire mbara cia kĩhiko thĩinĩ wa society itũ, nginya mũthuri wothe angĩgeria mũingĩ-inĩ kũhũyũkĩra kana negenie mũtumia wake, kana gũthe mũtumia wake rũheragwo ũcio nĩ mũthuri mwega, no gwakinya nĩ mũirĩtu eke ũndũ ta ũcio, we rĩu ndangĩhũra thimũ kana atete nĩ ũĩ nĩkĩ, tondũ we nĩoĩ atĩ gũtirĩ ũteithie kuona. No kĩrĩa gũtũngana nakĩo nĩ inegene rĩingĩ, acoke athomerwo na njĩra nene, nerwo mũtumia nĩ kwĩnyihia na gũkirĩrĩria, makamwĩra akorwo akĩrekera mũthuri wake o ũguo na agathomerwo. Kũrĩ arũme amwe nginya rĩu makoragwo na mbara icio, no arĩa mabatiĩ gũkuithio mũrigo niĩ, we na andũ othe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhithagĩrĩra marĩa mothe mũkwagĩrĩire. Niĩ rĩu nĩ niĩ ndatũmire, nĩ niĩ ndatũmire. Mwarĩ wa maitũ agereirie ruo rũnene mũno, ruo na mũndũ atangĩenda gwĩciria, na niĩ ndatũmire agerere. Rĩrĩa mũirĩtu ahĩtũkĩra maruo maingĩ areheirwo nĩ mũrũ wa nyina, mũtũrĩre wake wothe nĩ ũthũkaga. Mũthenya ũcio tarĩki 31 Dithemba, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndonire mũku witũ akomete thimiti-inĩ, ndingĩagirĩrĩirie. Ndaiguaga thakame yakwa ĩgĩcemũka, ndendaga nyite mũndũ ũcio ndĩmũrage, no mũkwa akĩingĩrĩra nawe akĩngiria, nĩho etharĩire agĩthara biũ. Bamĩrĩ-inĩ itũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wanegenia mũku, tũtũire tũmũkuĩte ta ka princess. Kuma mwana arĩ na guoya, ingĩageririe kũmũmakia na maitho na ngoro nĩ ithako, anyitagwo nĩ guoya mũno, no nĩ tondũ wakwa aikarire ũtukũ na mũthenya akirĩrĩirie nĩ guoya, nĩ gwĩtigĩra mũndũrũme ũcio. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Back to school is here. Citizen Duka has
everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hello, mworagianire riu ewa mane twekinyitie sagana na twi highway-ini tondu mugunda witu niguo wa keri kuma highway mita igana rimwe tu ni kuga wi highway-ini no yumite makutano ugithie sagana ri ni urona mugunda witu tiri uyu ni red soil ni ki urona nyanya na matunda ciagiritie u thitima ni cio ici cie mugunda-ini aikari nao mekuo tondu ni kundu very prime gwakitwo nginya mikawa minene ni tuigiritie mai maya ni ma project na maya turahura kuma sagana roi ma kurima broti cine cia 50 by 100 wari akashi ni ngiri magana manana ma 50 na installment ni ngiri magana manana ma 95 tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit na ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. KCSE graduate. Want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like jury pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. President gutongoria Kenya maburaini ma gukungwira miaka 15 ya gatiba njeru. Ikundi cia gutetera ihoto cia umundu kuga matunda ma gatiba matire moneka. Angalia ugatuzi inaenda vitu mingi. Lazima watu wako wanapata matibabu. Hospitali zimejengwa. Vitu mingi zimejengwa, mabarabara, masoko zimejengwa. Kenya kuruta mawoni ngurani iguru rigie uthingatithia wa gatiba bururi-ini. Ati wanafikiri ya kwamba watakuja kutupumbaza, wakuja watuimbie slogan hapo ati walafu wapate kura. Mimi nataka niwaambie sorry, mambo yenu itakwama. Ni fire si fire, ni fire si fire, ni noma si noma, ni two term si two term. Na muingi wa Kiambu gutungana na president thingiraini wa iregire ndereti ya kwahura Kiambu kuma Mount Kenya ihiriirie. Mukira geithia komeroreri wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratwa mukira uri handa kirora thaa ya kongona ni cirikitie kwi handa thaa ithatu na tore ngukwirire nitugukorwo tugicemania nigetha tukorwo tukirora maria maragithi na mbere guku bururi-ini ona nja wa bururi. Kuririkania umuthi ukiri muthenya wa mwanya kuona umuthi tariki 27 niguo bururi wa Kenya urakungwira miaka 15 ya gukorwo tukiri na gatiba njeru kuma riria yaruguririo mwaka-ini wa 2010. Nigetwo ikuwa wa Bocino Mwathiriri na kioria turateithani nake agitwo Lizo Wangari na nguririkanie twandikire kuhitukira 2288 mitambo yothe ukinyaniria Inoro TV na kuria gwa Citizen Digital ona kuo turio kuona tukirikiriri direct muthenya wa muthi tugikorwo tukirora maundu mege mainie na urigitani haria uri ihinda riri tukiri nario ria miaka 15 ya gatiba. Indi mbere ndaya gitwambe twambiriria maria tukiri namo. President William Ruto ni atongoretie bururi hari gukungwira miaka 15 ya gatiba. Akiaria hari nyumba-ini ya micemanio ya KICC, Ruto ugite ugashiru wa thirikari cia matura no mamwe ma matunda ma gatiba ino. Ruto ugite gutiri hindi bururi ugacoka minyororo-ini ya kwaga uiganania na kihoto na une kumana na wiyathi uria uhetwo honge-ini itiganite cia thirikari ta ruhonge rwa ucirithania. Maburaini magukungwira miaka 15 ya gatiba magitongorio ni President William Ruto nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Ruto augite matunda ma gatiba njeru matingirigithanio na miaka ya nabau kabere amu thirikari ni botete kuburana na ungumania kumana na unyitaniri wa bonge itiganite cia thirikari ta rubonge rwa ucirithania. The judiciary must confront corruption within its own ranks.
I am aware of the vigorous and often unsettling conversation around terms like juri pesa. As painful as this may be, they cannot be ignored. If the institution mandated to dispense justice is perceived as corrupt, it not only erodes confidence, but undermines the very constitution it is sworn to protect. Agikathiriria utongoria wa thirikari cia matura uria ni maciaro magatiba njeru Ruto augaga yurage kiaga gutire bende bururi uricoka menyororo-ini ya kwaga kiboto na wiganania kuri mu Kenya wothe. But the Constitution of Kenya 2010 was born out of people's deepest desire for justice, inclusivity, and dignity. We long for a country where power belongs to the people, where no Kenyan is left behind, and where rights and freedoms are guaranteed for all. Aturi na athagania a mibango ya gatiba njeru magikathiririo nyundu wa usaba wa kurugama na bururi niguo kureta mogaruruku. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ugite riu ni ibida gatiba yongerero mabinya na njira ya kube wiyathi bonge cia gukinyaniria mawatho thirikari-ini. Work through the county government. The money that we are giving to these people to go and implement projects at the constituency, give it to the counties. The county be the ones implementing. And let Parliament do what is constitutionally mandated to do. Kuma bunge usirithania thirikari cia matura nginya thirikari nene miaka 15 ya gatiba igikungwiro ritana ni bonge ici kurutithania wira ugukinyiria muingi utungata amuka muingi koyaga ndiri. Since the promulgation of the new constitution, the National Assembly has received and considered 1,233 public petitions in furtherance of the right of every person to petition Parliament in terms of Article 119 of the Constitution. Why is there more wastage of public resources at the county level, as observed by the Auditor General in the various reports, yet there are more accountability mechanisms, checks and balances institutions established at both national and county level? Kelbotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Ngatho wa Dia Murithi ni gutuhingurira gikunjo gitu kia mohoro ma Inoro thaa 3 na tugithi na mbere ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia muingi maugite bururi ni ukinyukitie makinya manini uthingata-ini wa gatiba hindi matunda ma gatiba matiri maroneka. Maugite wagarari wa ihoto cia muingi ungumania na bunge ya bururi guikio mondo ni ruhonge rwa wathani ni mo maundu maria amonjetie gatiba iria yari na itanya ria kurehe mwathanire mwega bururi-ini. Karega wa Buthia ari no horo makiria. Rere bururi urahingia miaka 15 kuma wagia gatiba ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ciugite gatiba ga bururi ni imwe ya iria ciaturirwo na ubaciriru munene ukiringithania na cia mabururi mangi indi maundu maria mari thiini wa gatiba matire makinyanirio mothe undu uria uronania mahoro matari mathingika. The Constitution's transformative promise remains largely unfulfilled. Though it envisioned a democratic, accountable, and people-centered state, critical provisions on governance and social justice have been ignored, undermined, manipulated, and frustrated. Miaka 15 mithiru ni twahitukirie katiba na katiba eno yugaga ti thirikari yaheire Wanjiku katiba eno ni ithue tweheire katiba iria twitiagira gukorwo katiba imwe njega muno bururi thi ngima. Ciiko cia ungumania uhotomia wa ihoto cia umundu ngucanio cia motungata gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene wagi wa wiyathi wa honge cia ucirithania na bunge iria imwe cia njira iria irathie mugaru na gatiba. Kindu ta mabara, kindu ta thoko, kindu ta maundu ma health kana ugima wa mwiri maya ni mawira maria mahetwo county no ukona thirikari nene nitetarenda kurekereria mawira mau. There must be justice for victims of state violence past and present. Corruption and wastage must be confronted decisively, and those responsible for human rights violations and the looting of public resources must be held accountable.
accountable. Akiaria ukungwiri-ini uyu uria wari mucirithania munene David Maraga augite atongoria ari mari ituro-ini cia wathani ni thu nene cia guthingatithia gatiba muingi ukiurio kwihanda niguo kuhuranira gatiba. Those who get into executive power think that they have gotten an opportunity to enrich themselves, and that is the underlying problem. Tutikanariganirwo ni kurwirira katiba to twakurwirira katiba eno ithukagio ithwe ni ithwe tukaumia. Miaka 15 ya gukungwira gatiba ga bururi ikundi cia gutetera ihoto cia muingi cugite bururi ni ukinyukitie makinya ma bata indi utongoria muru ni uhotometie gicunje kinene gia kioneki gia gatiba ga bururi gukinyanirio. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, ritwa riakwa ni Karega wa Buthia. Ngatho Karega wa Buthia. Na tugithii na mbere ni ati wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini ni umwe wa uhotani munene gatiba-ini ya mwaka wa 2010. Ona gutuika wiyathi uyu nduri wa kinyanirio igana kwa igana ni aria mathanite thutha ucio bururi uri na undu wa gwirahira kuona magoti makoretwo makihanda ceni na rimwe gutua matua marito na muhiano ni guteaniria githurano kia mwaka wa 2017 undu uria utari woneka nginyagia gitaro-ini kia Africa. Gitonga wa Wambui ni atuhinyeirie icio makiria. Umwe wa hotani munene gatiba-ini ya mwaka wa 2010 wari wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania guku bururi-ini gatiba njeru ikiruta magoti-ini mathagu-ini ma president uri uri giti-ini. No miaka 15 thutha ucio ndugu ya ruhonge rwa ucirithania na rwa wathani ikoretwo iri ndaru kuona president ahuraga ruhiriria matua ma mwagirira no riria mathie mugaru akerekeria migwe miruru kuri ruhonge rwa ucirithania rimwe nginyagia kurenga muberethi wa kigina. Ni mageretie gukorwo mari na wiyathi na ni mageretie gukorwo makiavoid gukorwo mari thi wa executive. Akiehitithio kiharo-ini gia Gathara-ini President Ruto ahirwo ruhiu ta komanda wa mbuto ciothe cia ugitiri oro hamwe na gatiba karia kinywa muma wake wa ofisi etire kurumirira na kugitira. No wathani-ini wake na nganja nini President Ruto onekete kuhuthira ruhiu handu-ini ha gatiba thirikari yake ikinyarara matua ma igoti muthenya barigici. Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? President Ruto akoretwo na tunua twiri hoka ni wiyathi wa ruhonge rwa ucirithania kuona kwa muhiano riria magoti marugamia tabarira ciake ta watho wa kigina wa mwaka wa 2023 ukinyaniria wa mubango wa SHA urengi wa igoti ria gwaka nyumba cia raithi. President augaga magoti marahuthika ni thu ciake cia uteti na ho akauga maihuirwo ni ungumania. Ati tusijenga manyumba hawa vijana wapate ajira, ati tusifanye ile kazi yote ndio Kenya tubadilishe. Hawa ni watu ambao ni maadui wa taifa letu la Kenya. Na thirikari yagirwo ikorwo nikio kihonge kiria kia mwisho thino kwaga kurumirira watho, kwaga kurumirira itua ria igoti. No riria matua mathie uria arenda President Ruto ahuragira ruhonge rwa ucirithania ruhi na akariganirwo ni thitango cia na hau gabere agiukirira thitangani. And I thank the judiciary in general and the Supreme Court in particular for staying strong as the shining beacon of constitutionalism and the rule of law. No President Ruto tiwe wa mbere kuona President wa kana Uhuru Kenyatta ari muraru kana muhiu kuringana na itua riria igoti ria rekereria. Kwa muhiano thutha wa hotani wake wa githurano kia mwaka wa 2017 guteanirio ni igoti itugiru, Uhuru onekire kurara kuona njira nene. Baranga, hiyo story tunasikia mnapanga na Odunga huko ati mtaenda kusema IEBC iwe disbanded. Don't joke with Kenyans. We are not cool. Na hii kumana na marakara maria macokire kuongererwo ni guteanirio kwa mendekithia ma BBI. Ndugu ya Uhuru na magoti yahanire ta yagia mageca kuona thirikari ni yanyihirie kigina kuri ruhonge ruru na oho gucerithiria kwa murogo acirithania 41 riria president aikia muhuko bunge ya bururi niguo kumuhitukiria mawatho nginyagia maria matarendwo ni muingi. Ruhonge rwa acirithania rukoretwo muhari-ini wa mbere gucarikia mito ya ruhonge rwa bunge na wathani. What we will not allow
is judicial tyranny and judicial impunity. Onake no mundu na ringi hangigithomwo kana itua rituo riria takwenda no akigwo uru eta mundu igoti ringitua cira uria utarenda wagirwo gwikira apiro na ngikorwo kinyite muico wa korona Supreme Court ukaiganira. Ona gutuika gatiba ni kaheire ruhonge rwa cirithania magego ma kuruma hihi bururi ni uretikira urumwo. Handu-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ gatiba mĩaka 15 nĩ atĩ Akenya marĩ na ciĩrĩgĩrĩro nyingĩ thutha wa gatiba njerũ kũrugũrio, na nĩkĩo makiri mao mekinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kũrĩa bendera yahandirwo gĩta kĩonereria gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ rungu rwa gatiba njerũ, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ bendera ĩyo ĩrĩ o igũrũ. No kĩũria kĩnene nĩ hihi gatiba njerũ nĩ yarehire mogarũrũku na matunda mayo marĩ na cama kana nĩ marũrire. Njenga wa Wambui nĩ akinyĩtie kĩharo-inĩ kĩu na ũũ nĩguo Akenya marauga. Mbere ya makiri ma Akenya miaka 15 mihituku, President wa ihinda riu Mũtigairĩ Mwai Kĩbakĩ oya gatiba njerũ igũrũ, bendera ya Kenya nayo ikiambatĩrio arĩ kĩonereria kĩa wathi mwerũ rungu rwa gatiba njerũ. Bendera ĩrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ ĩtũire hurutagwo nĩ rũhuho ĩkĩririkanagia Akenya mũthenya ũrĩa maũndũ merĩgagĩrĩrwo gũcenjia kũhĩtũkĩra gatiba ĩyo. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park turacemania na Akenya mĩthemba ĩtiganĩte mehurũkĩire magĩcokia meciria thutha o nginyagia mũthenya ũcio na ciĩrĩgĩrĩro iria marĩ nacio. Na hĩndĩ ĩyo AGR ya Amos Wako nĩndĩraririkana mũno hĩndĩ ĩrĩa oire katiba ĩyo rĩu agĩcoka akĩmĩthiũrũrũkia ũguo tuthiũrũrũkĩtwo nĩ mabũrũri marĩa mokĩte ma president ma mabũrũri marĩa mokĩte. Warĩ mũthenya warĩ mwega mũno, no njuge ũguo tondũ nĩ wacokanĩrĩirie andũ aingĩ hamwe, and especially no njuge utongoria wa bũrũri ũyũ wothe warĩ hamwe hĩndĩ ĩyo. Angalia ugatuzi inaleta vitu mingi, lazima watu wako wanapata matibabu, hospitali zimejengwa, vitu mingi zimejengwa, mabarabara, masoko zimejengwa. Oho turacemania na Johnson Aroko ũrĩa nĩ mũrutwo wa Watho University wa Nairobi, akiuga eta mũndũ ũkoretwo agĩthoma maũndũ megiĩ watho, ihoto cia andũ ethĩ nĩ ta ciateanĩirio thengia wa gũkorwo kwĩna gatiba ya kũmagitĩra. Somehow hypocritical because the same wenye wanatuonyesha they can uphold the law actually are the same people wenye wanaikiuka. So mimi kama Gen Z naona leaders should lead by example. Ona gũtuĩka mawoni nĩ ngũrani, kwĩ maugĩte gatiba ĩyo nĩ ĩteithĩrĩirie ũkũria wa matũũra na njĩra nene kũhĩtũkĩra thirikari cia matũũra, kuma barabara, motungata ma ũrigiti na mangĩ. Kenya ilizaliwa tena, ukiwazabu ukiangalia mambo yalibadilika, watu wakapata kazi na maendeleo ikakua, ikaingia mpaka kwa vijiji. Kama for example before year 2010 women were not even allowed to inherit. I can say that constitution mpya that was amended by our president Kibaki, it became advantageous to the women in that they were not left behind. Although ngirora na njira itarandikwo muno kana andu matararia muno ri kuringana na niĩ ndĩreciria president aretha kanya ga kurehe undu wa kurehe referendum kuringana na niĩ nĩ kurikana Uhuru akirehe undu awitire constitutional moment. So ndĩreciria Ruto nĩ ageretie njĩra nyingĩ mũno angĩgeria kuingĩrĩria kaũndũ. So ngeciria hihi mũthenya ũyũ no bangwo kaũndũ gagatũma onokorwo ti mwaka ũyũ hihi no anga next year kare rita rĩrĩ kana manjĩrĩrie conversation ya ũrĩa gũkũgĩa na referendum, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ thirikari ĩngĩenda gũcenjia no nĩ maremagwo megwĩka atĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ngatho Njenga wa Wambui. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ gatiba nĩ atĩ kuma gatiba ya bũrũri yahĩtũkio na yambĩrĩirie kũhũthĩrwo mwaka-inĩ wa 2013 thutha wa gĩthurano kĩa mwaka ũcio, Akenya nĩ monete ũthii wa na mbere matũũra-inĩ, ũthii wa na mbere ũrĩa ũtonekete na hau kabere. Mũingĩ matũũra-inĩ ũkiuga nĩ ũkinyĩirwo nĩ ũthii wa na mbere, ona gũtuĩka kanjũ ya magavana yugĩte gũcererwo gwa kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene nĩ mĩhĩnga mũnene o hamwe na wagarari wa gatiba ĩno. Theuri wa Mbogo arĩ na riboti ĩno.
15 mihituku nilio gatiba njeru ria hatukirio mwaka-ini wa 2010 yambiririe kurutithio wira na guthondekwo gwa thirikari 47 cia matura iria cirigite gukungwira uruti wira wayo miaka 12 thutha wa cio kumba. Muoroto munene uria wathugunditwo na thirikari ici wari gukinyiria muingi matura-ini ma utungata maria kwa ihinda iraya makoretwo matamakinyeire, undu uria muingi ugite ni ukinyanire. Kila kiahoteo tukinyira muno ni horo wigie mabarabara ma maram tondu tutingiuga matire mahota ko implemented toyo wega muno tondu hindi ria katiba ya 2010 yathondekagwo yenda gwikinyira mukenya othe nginya mashinani vision ana kuria gutakorete gukirutwo wira ni kwi beta gukira nginya mbere-ini gitumi mundu gwitwo ta MC ria okire through devolution ni ahota gukinyira nginya andu kuria matura-ini tondu gitire nakio tugaga gite kia MC kiana utagite gia shifo. Utamburukia wa mahinya ukirikana gucangira hanene ari uthii wa nambere uyu indi muhinga munene ukagwetwo gukorwo ari kwaga kinyanirio gwa gicunji kiria gibatarainie gukinyira thirikari ici. National government niremetwo gukorwo kirekereria mbeca cia county government uria ciagirire. What this means ni ati national government yaga kurekereria mbeca hindi ria yagirire nacio county government itikuhota kuheana services iria ciagirire. No warora mbeca iria itumagwo Nyeri wakora ni nini na kule Nairobi magatigwo na mbeca nyingi cia ugima mwiri nao magire gukorwo magika okitu twitaga policy mitaratara. Ni tungienda gukorwo kwina uhoro ucio wa kurumirira na kuhingia katiba uria yugite tondu akorwo yugite mbeca cikuruke kuringana na munini wa muikariri giti wa kanju ya magavana Mutahi Kahiga makinya maria thirikari cia matura irikitie gukinyukithia ni maria marahutia Wanjiku na thirikari ici ikabatara kuheo hinya ona makiria ya guthondeka demu reticulation ya mai ungithie kianda kiri haha Mukuru-ini Central ni twari nayo na gwachi kuikua ogukuo. That is just an example. Dakwira arutani 800 ne twandikite thibitari iri haria we are sure today ne ra provide na tio iki ne thibitari iria twina cio. Dakwira twina thibitari ya level 4 na Rumoro, ungithie Ihururu twina rehabilitation center, the only one in fact Kenya ne igire. No na gutwika muthi uyu urikungwagirwo oro mwaka wagerari wa ihoto iria ire thiini wa gatiba miaka 15 thutha ucio niguo uragwitwo kuhaka gatiba ino ndoro na njira nene kiha kinene kuringana na gavana uyu ari kwagararwo kwa gatiba ino ni aria mabatie gukorwo makimirumirira na kumigitira. Agutinda tuhe muthenya wa katiba ni ya implement katiba uria yagirire. Katiba yugete atiriri devolution mbeca iria ciagire guka ku minimum 15% itire ciakinya 15% tondu ngithio tare trillion iria twiragwo ri utare na counties iria iraheo 450 billion ona 450 billion turahairwo 415 iri no tuge o kuma riria ugatuzi wokire kana devolution ni kugite na tofauti. Hadunia Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. na riboti icio cikigimainie na gatiba rungu rwa miaka 15 nicio iratuhe kanya ga kwamba guikiria indi twagicokereria tukirio na mangi maingi kuguo ndugathiore mitambo na tugicokereria tafarire-ini ya Kenyu na Kenyu turaraniria na Bidan kama umwendia wa mbembe kuma Rodiani. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mimi huyu. Twende? Boss,
Uko sawa? Niko sawa, ni vile niko na calls mingi. It's a busy day, you know. Kazi lazima ichape. By the way, nice background. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ndugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiriki. Weyandikithia Petans uravundithio utereva o hamwe na plant operator course ni qualified instructors mahetuketio ni NTSA ukafundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tugatigirira ni watuika a competent digital driver wina uigiriki wa vara. Vimone 0721 328383. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma keriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Niwe hariria gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani ukathika Institute of Business Studies utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT unyitirire urigiti na kothi ya health care na uhonie na kothi ya health service support tangikira maundu mahina hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine ucenjia miturire na kothi ya community health urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that.
Kit. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Nagonyitio genio rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere tabarĩra-inĩ itũ ya Kenya na Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũranyitanĩra na Bidan Kamau ũrĩa nĩ mwendia wa mbembe mwena wa Rodian Junction gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kericho. Bidan ambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2020 harĩa akoretwo akĩmathĩra ũboco wake wa oro mũthenya ta ũrĩa tabarĩra ĩno ĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Umuthi tafarira ya Kenyo na Kenyo uratwamukira kuma mwena wa Rodian Junction haria tugukorwo tukiaraniria na Bidan Kamau uria ni mucini wa bebe mwena uyu. Bidan Kamau ambĩrĩirie wĩra wa gũcina mbembe mwena ũyũ wa Rodian mĩaka 5 mĩhetũku thutha wa wĩra ũrĩa arutaga gũthira. Ambĩrĩirie wĩra ũta mwaka wa 2000 thutha wa wĩra ũrĩa ndarĩ naguo ngĩona nĩ wathiĩ ũtuĩkĩte mũritũ na ningĩ thondeka wĩra no wĩra na ngĩikana njiko hana ngĩanjia kũhĩhia mbembe. He mũthamaki twarĩ nake wetagwo Kibaki augaga kazi iko hapo uko hapo ndio iko kazi. Leo na njireo niguo mundu agiokagira akageria gukira haha ndiri ni ateigika no kona mugate wa kuraria mwana muthenya ucio. Atarĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu barabara-inĩ no ĩrĩa ĩrĩ junction-inĩ ya Rodian nĩho hakoretwo wabici yake kuona nĩho arokaga oro mũthenya kwĩyethera ũboco wake wa oro mũthenya. Niĩ wĩra ũyũ wakwa mũno hĩhagia mbembe ũtukũ nĩ njokaga mũthenya ngatiga ndahang'ĩra mbembe ngagũra mbembe ngaciga wona ndaciga ithaa rĩa 12 niguo njakagia jiko ndina andu akwa wĩra. Thutha wa kũhĩhia mbembe icokaga kuoyo nĩ imwana iria ciũrũragia ngari-inĩ na thutha wao kwendia mbembe icio magacoka kũgayana mbeca icio. Nĩ ngoragwo nyandĩkĩte andũ ta 3 arĩa manyitaga mbembe magatengereria ngari tondũ ngari ti nginya ikĩrũgama. Rĩu ciarũgama ohe mbembe mũndũ nĩ arĩa ciringi 5 tondũ mbembe twendagia ciringi 30. Rĩu twamĩendia 30 akarehe 25 tukeheria cia makara tukeheria ya kũgũra mbembe na nigatigairwo na gaciringi gakwa ga kũndũgamĩrĩra. Nĩ wĩra ũrĩa atarĩirie ũrĩ na moritũ maingĩ hamwe namo arĩ mogwati kuona arutagĩra wĩra mũkĩra-inĩ wa barabara. Nĩ twekĩrirwo thitima ya barabara nĩ ora makĩngĩ marũgamĩte mena makirobu makĩtie thitima ĩyo ta mĩeri 5 rĩu gwatuĩkire kaunti ndĩrĩhĩire. Kenya Power magĩũka magĩtinia wĩra ũtũrutaga 24 hours totanie no igwa nyingĩra thinacara. Rĩu nĩ mũndũ agetha gatoci gake oneka nĩ egũtigana na mũtũrĩre ũrĩkũ oneka nĩ egũtindĩka na mũtũrĩre ũyũ. Hagĩa mogwati rori ĩyo ĩkĩhata handũ ũrĩa hahatire na tũnica nĩ tũgwĩkĩhata. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndege gũkũ ciahanaga tũnyoni ikĩũmbũka gũkũ gũka gũtũhe pole moka maitwĩrĩra nginya thoko nĩ megwaka. Rizona rĩu maugĩte nĩ mekũgũra mũgũnda wĩ harĩa kuma hĩndĩ ĩyo mũgũnda wana kĩgũrũ
mugunda nduri wagurwo. Haha agitara a Kenya gwitikira kwiyethera mieke ya mawira andu ha mundu gweterera kwandikwo. Oguo njokerie muthuri etagwo Kibaki uga kazi iko hapo upo ukira rucini urore hau uriri ungika atia na mwana ndari ndi angirarira no ageikara uriri citiakorire wacuriri cia mukorire mugunda kenyo na kenyo cianagira nda na njiro mwana ni arara. Bidan Kamau ne kionereria ke ate gutire ciringi nini kana ciringi ngarange na agekira kiara akiuga kenyu na kenyu cioyanagira nda handu-ini ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya kenyu na kenyu kuma mwena wa Rodiani Junction kaunti-inĩ ya Kericho. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tugicokereria KFS gukanaheana ngerenwa kuri aria magakorwo mahandite miti miingi gukinyagia mwaka wa 2032. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tugithina mbere ni ati ruhonge rwa kuramata mititu KFS ni ruguritie mubango wa kuhe ngerenwa muingi na nyiti itemi aria megutongoria hari uhandi wa miti kuramata ona kugitira mititu. Akihitahitano giki agigutwarithio nginyagia mwaka wa 2032 kuria bururi utanyite kuhanda miti bilioni 15 gukinyeria ihinda riu niguo gukinyia gicunji kia 30% kia miti guku bururi-ini. Ni kinya riguteithiriria kungethanira na ucenjia wa riera na kurumbuia maria maturigiceirie na andu kiumbe mathukuru honge cia thirikari na ikundi itari cia githirikari ni igukorwo na mweke wa kwihotanira iheo cia besha itanyihiire ciringi milioni 5. So we are very happy today to launch this Acts Awards scheme that will be annual, and the first one will be done on 24th of October this year. So those individuals, those companies, those groups, those corporates that have supported this process are the ones we are calling upon to participate in competing for this prize. Na tugicokereria timu ya Malkia Strikers kwanra timu ya Vietnam na seti ithatu gwa kibugu mbĩtĩka-inĩ cia volleyball. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukirora ciigi thogore ni ati umuthi thoko-ini citu turangetia mathogora ma indo itiganite thoko-ini ya Kangemi kaunti-ini ya Nairobi na ho thoko-ini ya Muchorwe guku ni Moro kaunti-ini ya Naikuru. Tukumulika mathogora ma indo thiini wa thoko ya Kangemi kaunti-ini ya Nairobi na thoko ya Muchorwe Moro kaunti-ini ya Naikuru. Kangemi waru ikonia rimwe cirendio ciringi 3,000, irefere kendio ciringi 700, kasuku ga kiro 2 cirendio ciringi 130, miji kasuku ga kiro 2 cikendio ciringi 120, nyanya ithanduku cirendio ciringi 13,000, gitunguru kiro 1 kendio ciringi 80, itunda ria melon rendio ciringi 50, kabici imwe kendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 80 kuringana na unene wayo, nayo ngoro imwe ya irigo ikendio kuma ciringi 100 nginyagia ciringi 1,000. Thoko-ini ya Muchorwe Moro marigo matatu marendio ciringi 1,000, karati kasuku cikendio ciringi 150, baketi imwe ya karati ikendio ciringi 300, waru cirendio ciringi 50, irefere imwe cikendio ciringi 250, gitunguru kirendio gatagati ga ciringi 5 na ciringi 10, macungwa makendio gatagati ga ciringi 10 na ciringi 20, kabici imwe ikendio gatagati ga ciringi 20 na ciringi 30 kuringana na unene wayo, na rĩo iria rita imwe rikendio ciringi 60. Na uguo niguo mathogora ma indo citiganite maregariũra thĩinĩ wa thoko ciitũ. Niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.
kuigwa mururi ucio uratwathiriri tuthi mwena uria ungi turore nacio imwana uria ciragika kuria mwena wa mathako na tukiambiriria gi mathako ni ati timu ya volleyball ya Malkia Strikers ni moigeire uhoro mbitika cia thi cia iritu bururi-ini wa Thailand na uhotani munene makianura Vietnam na seti 3 kwa kifugo miaraho ya umuthi. Uhotani uyu uria uma wa point 25 na 23 seti-ini ya mbere na seti-ini ya keri 25 na 22 na seti ya gatatu 25 na 18 ugiuka thutha wa gukorwo matoretie ngucanio-ini cia mbere igiri cia gikundi kia G ni Germany na Poland aria muthia wa airitu aya mahotire macindano-ini mathi ma FIVB ni mwaka wa 2018 bururi-ini wa Japan na kuria maburire timu ya Kazakhstan na seti 3 kwa kifugo. Timu ino yunyukite gukorwo kana yonekete gukorwo ikuwite rucio rwa bururi muthako-ini wa volleyball athaki gicunji kia 90 harĩ 100 mari mbeu njithi. All my players were glowing from all over. Huyu anafanya kitu unique, ule anafanya kitu unique. The assistants wana coordinate. Wow, wameng'ara wote. Didn't get what I came for here. Didn't get the trophy or I didn't get to the second round. But we have a team that we are building for the 2028 Olympics and the team is just here. We just need more friendlies, more exposures. This is a team for 2028. It's a team to watch. Vietnam hawakuwa rahisi, walikuwa watu experience, but sisi vile tulijiamini tukachipea moral, kila kitu ikaendelea pona tukawapiga kirahisi. Tunashukuru Malkia wametufanyia ile kitu leo. Na tunaomba maybe next time wataendelea ku raise our flag high. Na Malkia hamjatuangusha. Tumefurahia sana. Wakati mlianza na Germany, we were here, we were cheering you. Na nitwikite wega kuringana na hau mbere nitwikite wega airitu ni mathakite wega muno na nigucokia ngatho kuri inyuothe ni gutunyita mbaru na gutuhe moral support nitucoketie ngatho muno. Na riboti ya mathako ni wira tuhe kanya ga gukorwo tugiikiria nigetha twacokereria toria ngukwirite hau kabere itugukorwo tugicokereria ana ndagitari Stephen Gigi uria niwe Deputy Director of Medical Services thiini wa county ya Murang'a na tugukorwo tukirora ki miaka ino 15 ya gatiba ino turagikungwira muthenya wa umuthi maundu megi mainie no ugima wa mwiri makoretwo magithia atia hihi kioneki kiria giatumire maundu maya manyagio kuria matura-ini kana county-ini ni makinyanire na hihi niki kigiritie maria matakinyanire tugathiore mitambo turacokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love.
Muri wega, gitagwo Ngugi Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali na umete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga front ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukwirire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Uniubangite kugura ngundo yaku mwaka uyu gaka niko kahinda karia kega ngundo yaku nigwetereire na guku nikuo iri Ocean View Ridge Vipingo kuria ungiaka mucii waku wa gicwaini Achievers Paradise Kemuka Gong no wake mucii waku guku okirutaga wira Nairobi Ushindi Gardens Naikuru The Great Oasis Gardens Nanyuki thogora ni kwambiriria ciringi 399 tuhurire namba ino nayo 0790 300 New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Kiriko rithire na kugweterera tiko inaina ota uria era neire ati day school ire igatongoria KCSE nikagurirwo school bus njeru Honorable Njoroge Kururia mubunge wa Gatundu North niramenyithia aciari na aruto a Mutuma High School Mangu iria yatongoririe 2023 riu bathi yao itayari na ikarehwo thukuru gatano gaka mweri 29 thaa 5 cia rucini mugeni wa gitio ni Honorable GK chairman wa komiti ya bara na ukui na noe mubunge wa Dia mugoka mwamukire bathi yanyu na kou nikuo gwetagwo Kururia hena thimo yugaga mwana wikio ndagaga muthambia kuona we no wangithaika ire akwa ubatie ungenie ati ndirauga we uhake ikai libidori ni uria kawaida mundu murumeri ena mutumia ri egero korwo akimwiririria nikio andu mathia kihiko-ini makahikania Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Ngatho mwiroreri biothiete na mbere gutwarana na ithuĩ ntwagicokereria ikereka ritũ rĩa gatatũ na rĩa muthia rĩrĩa ngũkwĩrĩte mĩaka ĩno tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ 15 ya gũkorwo twĩna gatiba njerũ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megemainie na ũgima wa mwĩrĩ hihi maũndũ maya makoretwo mahana atĩa na tũkĩringithania hau kabere maũndũ marĩa makĩrĩ kuo na tũkĩone nĩ rĩu gwĩkwega kana nĩ hĩndĩ ĩyo na gũthiĩ na mbere nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere ũkĩnyitanĩra na niĩ ndĩna mũgeni nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa studio ndagĩtarĩ Steven Ngigi na nowe director wa Medical Services Korea Murang'a deputy director wa Medical Services Korea county ya Murang'a gunyithio gani ugeithie mwiroreri na riria turaria ukigeithia mwiroreri tukiaria horo wa miaka 15 ya gukungwira gatiba niki uraigwa niki kiragukinyaniria ukaigwa tugithi na mbere haria turi na haria twari mbere ya kugia na gatiba eno niri tuthiete wega kana ni hindi yo twathiete wega
nĩ tũthiĩte wega maũndũ marĩa maingĩ nĩ marĩa mega na nĩ wega kuga tondũ hĩndĩ ĩyo tene tũtadivolvete issues cia health andũ nĩ mathiaga kũraihu mũno mangĩgakinyĩra health services no rĩu kuma health ya devolvo most of the county governments nĩ mahotete gũkorwo na ma-investite mũno na health infrastructure ta kũrĩa gwitũ Murang'a County ũgakorwo mathibitarĩ nĩ mongererekete mũno kũrĩa mashinani koguo mũndũ ũrenda kũrigitwo ndarathiĩ kilomita makĩria mainya kana ithano atonete thibitarĩ either dispensary kana health center kana level 4 facility maũndũ mangĩ tuonete magĩthiĩ wega apart from infrastructure nĩ digitalization of health thikũ ici okoneta kũrĩa gwitũ county ya Murang'a nĩ tũkona telemedicine ĩyo nĩ hotithagia mũndũ wĩ kũrĩa gĩcagi gũkinyĩra senior medical specialist ta ithuĩ na tũkaranĩria na njĩra mĩtambo na tũkamenya thĩna wake na tũkamũ-advise ũrĩa gwĩka na kone ũkĩnidi hihi gũthondekerwo level ĩyo ĩngĩ tũka-coordinate ũrĩa gũka gũthondekwo matũra-inĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ atambĩte gũkinya thibitarĩ-inĩ atambĩte gũkinya ũndũ ũngĩ mwega nyonete wa devolution ya health nĩ tondũ tene ĩtana-devolvwo twakoragwo na ka-ambulance kamwe thibitarĩ ĩmwe na ĩgakorwo ĩna catchment population ya andũ aingĩ mũno ta rĩu kũrĩa Maragwa no rĩu tũkorwo na ambulance makĩria ma 10 ambulance ici nĩ thondeke wega mũno nĩ irahota kũheana life support kũrĩ arwaru na nĩ irahota kũmagĩra kũndũ kũnene mũno na makarehwo mathibitarĩ-inĩ wathiĩ kũndũ ta Ithanga rĩu kwĩna ambulance wathiĩ kũrĩa Kĩgumo twĩna ambulance wathiĩ thibitarĩ iria citũ ci kũrĩa kũraihu ciothe nĩ well coordinated nĩ ũndũ wa emergency service ĩrĩa ĩngĩendekana ya mũrwaru nĩ arahota kũrehwo na ihenya na akahudumiĩrwo ũndũ ũngĩ mwega nyonete tũkĩambia devolution nĩ nyonaga thibitarĩ teo ndarũgamagĩra Maragwa niĩ ndarĩ ndĩike specialist na rĩu 15 years down the devolution tũkoretwo na specialist makĩria ma 15 koguo kau no kaũndũ kega tondũ rĩu ndagĩtarĩ atwathiaga gwetha kũndũ kũraihu already mekuo mathibitarĩ-inĩ ko motungata nĩ makuhĩrĩirie motungata nĩ mokĩte magĩtũkuhagĩrĩria ningĩ no njuge devolved health nĩ ĩteithĩtie mũno kũroll back mĩrimũ yarĩ threat ta HIV TB na malaria mĩrimũ ĩyo yarĩ mĩingĩ mũno no rĩu nĩ ũndũ wa devolution county government nĩ ihotete mũno nĩ ũndũ wa UHC programs na community health promoters na ũhoro wa distribution of mosquito net na gũthomithia andũ mĩrimũ ĩyo yarĩ threat infectious currently nĩ hotete gũtuĩka contained nĩ tuonete na nĩ wagweta ũhoro wa UHC gũkĩgĩa na ngucanio makĩria rĩngĩ gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra au nĩ tũraona makiuga angĩkorwo kwĩna atungati a arwaru rungu rwa UHC magĩthiĩ na mbeca iria megwĩkĩrĩrwo gavana nĩ marakiuga okorwo nĩ megũka kaunti-inĩ nĩ mekũneanwo mathiĩ rungu rwa kaunti moke na kĩgĩna gitũ hihi hau mbere hatiarĩ kaũndũ ta kau harathiĩ atĩa devolved health wega wayo nĩ atĩ nĩ wega health care provider akorwo ethĩ wa governance ĩyo ya county tondũ angĩkorwo ndarĩ rĩ nona mũndũ ũcio nĩ tũkũremwo nĩ kũmũ-control tondũ ithuĩ twĩ health managers yĩkorwo ndĩ medical superintendent rĩu mũndũ ũyũ angĩgĩũka na akorwo ti answerable kũrĩ ithuĩ rĩ na kũrĩ county rĩ nona mũndũ ũcio no atuĩke a problem ndangĩruta wĩra wa kwagĩrĩire nĩguo koguo nĩ wega kũ-harmonize na tondũ constitution itũ nĩho ĩankĩtwo devolution ya health rĩ mũndũ oka county-inĩ nĩ arute wĩra under the county government nigetha akorwo akihota mitaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ county ya maendeleo ihote gũtwarithio na mbere because andũ acio reta UHC are at the operational level policy ya mekwo ikarehwo kuma national government toho ũcio ndagweta wa digitalization of health policies ingĩ tũkorwo nacio cia disease prevention primary health care health education disease surveillance nĩ tũranidia andũ acio makorwo magĩtũteithia kũrĩa matũra-inĩ kũ-detect mĩrimũ ta ĩyo ndagweta ta tuberculosis mĩrimũ ĩngĩkorwo ĩ threat to society na ni communicable diseases mĩrimũ ĩno ĩroka mĩerũ ta hypertension ũhoro wa andũ kũgĩa na stroke tondũ mũndũ ũcio ndaramenyekanaga arĩ na hypertension acio nĩo tũra-educate community health promoters nĩgetha maka-detect mũndũ ũcio kũrĩa gĩcagi-inĩ tondũ mena portable nĩ tũmahete indo portable BP machines makaheo portable glucometers
Uguo nĩ mekuhota gũpiki na nĩ kũrĩ what about ultrasound scan machines. Uguo nĩ mekuhota gũpiki kaũndũ karĩa gatarathiĩ wega gĩcagi-inĩ. Koguo kũrĩ ona maũndũ mega thĩinĩ wa devolution no tũkĩũrania mĩaka nĩ 15 na nĩgetha devolution na muno ũgima wa mwĩrĩ ũnyagio matũra-inĩ wambĩrĩirie 2013 koguo nĩ mĩaka 12 rĩu ũgima wa mwĩrĩ ũgĩthiĩ gatiba nĩyo tũrakũngũĩra 15 function ciothe kana motungata mothe marĩa magĩrĩire kũneanwo ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ meaneanĩtwo tondũ no kũrĩ marauga kwĩna indo itigarĩte twenda ndawa no nginya tũthiĩ gwĩ thirikari nene tũthiĩ gwĩ KEMSA tũkũrĩo na mĩtaratara tũkũgerera motungata nĩ manyagĩtio igana kwa igana gũthi kaunti-inĩ gũtigĩrĩra motungata nĩ maheanwo ũrĩa kwagĩrĩire na makauma thirikari-inĩ nene. Majority nĩ maheanĩtwo tondũ ko nĩ health personnel no igua othe nĩ devolved me kaunti-inĩ. Ningĩ kaunti no ihote ku access kĩrĩa tarĩ nakĩo okorwo nĩ emergency drugs nakĩ tondũ no makĩrĩ na budget yao. Health nĩ njuge ĩkoragwo it's a global issue. Health ndũngĩhota kuga nĩ interdependent. The idea ya devolve health yarĩ go create multiple opportunities for the person seeking health care. Uguo nĩ kuga mũndũ angĩkorwo nĩ araga health care kũkũ for example amĩage gũkũ county no athiĩ county B angĩkorwo nĩ kũraheanwo the same service because we are all Kenyans na health care yagĩrĩirwo ku devolve nĩgetha create multiple opportunities. Tondũ tene rĩ andũ marwara mĩrimũ tĩyo tũragwetera need specialist all the more overcrowdaga national referral hospitals ona rĩu rĩmwe noguo mekaga no gwakiriĩtwo opportunities nĩ wonaga rĩmwe tũkĩ-advertise twĩna mandagĩtarĩ maroka for example ta kũrĩa gwitũ Maragwa His Excellency our governor nĩ arehaga mandagĩtarĩ kuma bũrũri wa Spain makaheana service ĩrĩa ĩtangĩkorwo ĩ available kũu na no yage ona gũkũ magoka maxillofacial surgeons magoka cardiothoracic surgeons vascular surgeons gastroenterologists magoka makahe andũ service yo free. Opportunities icio nĩ njuge initiative mũno yagĩrĩire kuma gwĩ county tondũ itũ nĩ ra perform wega mũno. Murang'a County is na nĩ kũĩyo iti ũndũ hidden in the public domain that we are doing very well in health sector and many other sectors. He handũ tũhangĩtiga mũno nĩ gũkoretwo ũmũthĩ nĩ tuona senator wa Nairobi marĩ na timu ĩno njerũ ĩrakĩyũmba ĩraĩta Kenya Moja makiuga nĩ mahe minister wa ũgima wa mwĩrĩ mathaa 48 akorwo yehereti kuga ndarahotana na wĩra ũcio na kĩrĩa arorota nĩ ũhoro wa marĩhi makiuga kabarĩria kwari NHIF SHA nĩ irate mbeca handũ haha nĩkĩ gĩbatiĩ gwĩkwo tondũ tutigũkiuga tũgĩcoka NHIF na nĩ twambĩrĩirie mũtaratara ũngĩ kana nĩ gũgĩcoka tũgũcoka nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo. Ĩyo tũtingĩciria ũhoro wa mũthemba ũcio mũno tondũ health issue iria most important nĩ one kũrĩa ngoretwo ndĩ health. One thing nĩ primary health care kũgitĩra andũ matikarware. Mĩrimũ ti mĩega ndĩendaga inegene. Mĩrimũ ĩngĩona nĩ kũrĩa mwana nĩguo yũkaga. And I will give you an example neighboring country itũ teno ya Somalia. Hĩndĩ ndĩronire TV-inĩ ciana ciao irwarĩte mũno diphtheria. Diphtheria nĩ mũrimũ preventable tondũ nĩ tũheanaga vaccine yo free ĩheanĩtwo nĩ thirikari itũ. Polio tũtũraga tũheaga andũ gũkũ polio vaccine tondũ twĩna neighbors haha mabũrũri mataheanagwo vaccine either matingĩ afford kana nĩ ũndũ wa maũndũ ma mũthemba ũcio ũroiga matũraga na maharo. Na mĩrimũ nĩ thũire mũno andũ disorganized. Mĩrimũ ĩngĩona mũtiramĩona nĩ gũtonyetonya etonyaga. Koguo focus itũ nĩ primary health care, disease prevention, ũhoro wa digitalization of health infrastructure, kũequip mathibitarĩ, gũsupport human resource no tũtingĩ identifyaga o item ĩmwe tu ya ũhoro wa mbia atĩ ĩgatuĩka nĩwe kũdominate because health care service is a calling. Na thirikari itũ nĩ roraga ũguo it is approached from a calling point of view. Twagĩrĩirwo nĩ gũteithia tu. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũrwara. Nĩ mũrimũ ũkaga na ndũngĩmenya mũrimũ ũgĩtonya mwĩrĩ-inĩ waku. No mĩrimũ mĩingĩ nĩ yonekete tonya thĩinĩ wa itũra kana kũrĩ andũ nĩ ũndũ nĩ kwagĩa na confusion. Ta rĩu ĩno ũrona mpox nĩwona kũrĩa yoimĩte nĩ kũndũ gũtaheanagwo vaccine. Ago nĩ mĩrimũ ta Ebola nĩwonaga kũrĩa yumaga. No njokerie ngatho thirikari tondũ nĩ hotaga kũrũa mũno na mĩrimũ ĩyo nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo a very robust disease surveillance system ĩrĩa ĩkoragwo station kũrĩa call center thĩinĩ wa Ministry of Health. Andũ acio nĩ mahotaga kũ active very fast handũ hothe hangĩgĩa outbreak kana nĩ anthrax
kana nĩ outbreak teyo ya mpox within 24 hours nĩ makorwo makinyĩte hau na makamenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na maũndũ macio mamwe rĩ matigagĩrwo national government no igwa mĩrimũ ĩno pandemic mũtingĩhota kũmĩ-contain on your own nĩ require even global toguo nĩ covid yo kana ya require intervention globally kinya World Health Organization iko involved mĩrimũ ĩno notifiable diseases ta cholera ta Ebola ta yellow fever mĩrimũ teno iguaga ĩkĩgwetwo nĩ roimĩra na gũkũ ta Marburg ĩyo tũtingiuga no contain at county level ĩyo yendaga national level to nĩo mena national laboratories ici kota gũpiki nĩ virus mũthemba ũrĩkũ ĩno and what is supposed to be done. Haya nĩ ũndũ wa mathaa maitũ kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri na makĩria tũgĩkũngũĩra mĩaka 15 ya gatiba. Nĩ wega gũcokeria ngatho eroreri aitũ nĩ tuonaga mũno ta kũrĩa Murang'a nĩ marĩ na very good health seeking behavior tigaga igweterera mũrimũ ũtorie mũndũ nĩgetha mũke kũrĩ ithuĩ mathibitarĩ maitũ nĩ mageretie kũequipwo mũno na maũndũ ma kũ-detect mĩrimũ ta ya cukari na pressure na cancer cervical kana breast no nĩ wega mũutilize macini icio tondũ cirehetwo kuma matũra-inĩ nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũgũthiĩ ũgakora thibitarĩ na macini icio na andũ matirĩ mathiĩ kuo gũthimwo mammogram matirathiĩ kuo kũrorwo prostate kana ĩna cancer na twĩna macini icio ciothe kũrĩa matũra-inĩ nginya Kĩgumo PSA koguo nĩ ndĩrageria kũ-encourage andũ macenjie health seeking behavior tondũ maita maingĩ thekaga mũno tondũ mũrwaru okahua akanjĩra niĩ ndiroĩ ndĩna thĩna kana ona ndiroĩ kũrĩa ingĩthiĩ nĩ baba ũranjĩrire njũke kũrĩ we nĩ cũcũ ũranjĩrire tondũ nĩ magĩtuonaga gũkũ tũgĩthomithia andũ nĩguo nĩ ngatho ndagĩtarĩ enda kũrora tondũ ndĩrona nĩ megũgĩtwandĩkĩire ndũmĩrĩri na ndikũri kĩũria kĩngĩ nĩ ũndũ wa gũka ana kuma nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũrigitani ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Sami Mark arakiuga nĩ aratwĩrorera akĩrĩ kũrĩa mwena wa Rwai Jerry Bemba akiuga na Ngeithĩri ndagĩtarĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Njoroge Turoka Ndero akanjĩra nake nĩ maratwĩrora mena Mũmbi wa Ngũgĩ kuma mwena wa Eldo Bliss kũrĩa nĩ Eldoret na ngona ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri kĩwe wagĩa na kanya kau gagũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 1 na rĩu nĩ hĩndĩ cirakĩhanda thaa 4 cia ũtukũ nĩ kũgĩa na kanya kau na gũtũcagũra twĩ ceceni ĩhotanĩire tũcemanie mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku ciarĩki kwĩhanda thaa 5 nginya thaa 7 nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci na mwathĩrĩri ũrĩa tũkiuma nake na njĩra ya ciĩko nake agagĩtwo Olizo wa Ngari ũrĩa gũtũterebaga egũgĩtwo Karo wa nyina wa Mbĩci na timu yake ngatho cia mwanya mwĩroreri ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo ithuĩ twathiĩ no kũrĩ na maũndũ mangĩ maragĩthiĩ na mbere gĩa na ũtukũ mwega. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care, andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia, wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed,
na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 0000999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Ni uretha thukuru munene na mwega makiria ukathika